Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo niguo Ngai endaga ethe-ini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church tuli ohaha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuigwire tha kigongona kia matu-ini, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jesu Kristo, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jehova Ngai, tuigwire tha muthamaki mwene hinya wothe, twabatara tha ciaku Ngai, turirikane mutura muoyo Ngai utari muthutukanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wetha, ũmaringĩre nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia, ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia airĩtu, ndamarathimĩra athuri, ndamarathimĩra atumia, hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ni ukanyitanira na ithui tukimuhoya Ngai mutumbi, tukimucokeria ngatho tondu uguo niguo endaga Kristo. Amukira ugoci tuyagukwira ni wega, ni wega gaturume kari riri, ni wega muthamaki uri tha, ni wega Ngai mwene hinya wothe, tutiarĩ na gĩa kũrĩa. Ngai witũ kĩrutho gĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire, ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa, tutiarĩ na gĩa kwĩhumba, ciamagarũrĩra nĩ ciagaga, ũgĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire, ũgĩtũhe ciamagarũrĩra oroho ni ukanyitanira na ithui tukimuthathaia Ngai mutura muoyo na kumumenyithia mabataro maitu ota uria augaga thiini wa mandiko thiini wa Ndari 14 muhari wa 28 iri ikuga atiriri, ciere atiri Jehova oiga ota uria nie nduraga muoyo ri, ti theru maundu macio mwaria ngiguaga na matu makwa nomo ngamwikira. Kurekanira ni gwaku, utheria ni gwaku, uthondeka ni gwaku. Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tuiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno, wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca, wĩ Ngai. Tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku, tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ, tũiguĩre tha. Kigongona kia matu-ini tuoka kuga ni wega, despite ya maruo na mathina tuoka kuga ni wega. Tumura kanua gaku wire Ngai ni ngugucokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa, ni wega uria unjikiire, ni utugi uria undugite, ni kirathimo uharũrũkĩirie. Ririkana
Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Watiai matawa manyu tondu ndumane gũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. E hakuhĩ mũhikania nĩaroka, no arĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja. Watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Watiai matawa manyu mũrĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Titheru we Ngai uri hinya na Ngai uri hoti. Ndahoya utherio na kwamurwo niwe rucini ruru. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya muingi Ngai. Thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ nĩ ĩtũiganĩte. Ĩno ĩtoragia Saitani na ĩgatoria Damathia na ĩgatoria mũcukani. Nikĩo twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa mũcukani. Twahoya kwamũrwo nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Damathia. Twahoya gũtherio nĩ thakame ĩno ĩtoragia wara wothe wa Saitani. Nĩ thengiũ Ngai. Thakame ĩno nĩ ĩtoragia wara wa nyamũ ya thĩ, nĩ ĩtoragia wara wa nyoka, ĩgatoria wara wothe wa Damathia. Rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũthaithanĩrĩra bũrũri wa Isiraeli. Nĩ waku bũrũri ũyũ, nĩ waku wa kĩĩranĩro, Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ kĩhumo kĩa mũrataguo Iburahĩmu, na nĩ ngũkũririkania ciĩranĩro werĩire Iburahĩmu. Wamwĩrire nĩ akaingĩha ta njata cia matu-inĩ, ũkĩmwĩra nĩ ekũingĩha ta mũthanga wa iria-inĩ. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũmuonie harĩa gũkũrutĩra igongona, ũguo bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ tũkũremeire, onaguo no ũkũremeire Mwathani, twahoya ũtũrekere na ũrekere andũ othe a Isiraeli. Jehova mũigua tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha nĩ tondũ wa ciana nyinyi, ciana cia ngenge. Igua tha nĩ tondũ wa athuri akũrũ na atumia akũrũ arĩa matarĩ na hinya na ũhoti. Nĩ kũrĩ matangĩhota kuma gĩkĩro gĩkĩ mathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, na tondũ nĩ andũ aku marũmbũiye. Nĩ njũĩ nĩ mehia, nĩ njũĩ nĩ waganu, nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ngoro makũirĩtie nĩ tondũ wa mehia na mawaganu mao. Ngai marekere nĩ tondũ wa thakame ya mũrũguo. Mathambie no matherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Nawe koguo ngumonogoci nĩ ciaku. Ona ithuĩ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũirĩtio ngoro nĩ mehia na mawaganu maitũ. Twagũthaitha ũtũrekere. Tũhe gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, na tondũ ũratwĩrira na mũgambo mũnene tũingĩre hema-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũingĩra hema. Nĩ ihinda Ngai kĩgongona kĩama tũthomete na tũkaigua. Tuonete maũndũ marĩa marĩ kuo ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Tũthomete ũhoro wa mothamaki gũkĩrĩra mothamaki marĩa mangĩ. Tũthomete ũhoro wa ndũrĩrĩ gũkĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio na ũgatũnenehera mũno. Ũhoro wa hĩa iria 10 na hĩa iria 7. Nĩ kũrĩ hĩa, nĩ kũrĩ ũthamaki ũgũthengio na ũthire thĩinĩ wa thĩ, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mũmena Kristo nĩ arahũkĩte na njĩra nene, nĩgetha nyararithie na acambithie rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tondũ wĩ Ngai, rũĩrĩra kanitha waku kĩũmbe, ũrĩa ũragũrire na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ kũrĩ andũ tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ andũ members are Theophilus online members. Ni members are Theophilus Church.
na nĩ maiguĩte mũgambo wa kũingĩra hema-inĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhoete nao na tũkaranĩria nao, na nĩ tondũ wa gakundi gaka kanini gatoĩkaina na gatangĩtaũkĩka. Rekera bũrũri ũyũ wa Isiraeli ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma igũrũ rĩerũ, ndirĩ kĩriga maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona itekaga maũndũ mega moiki igũrũ nĩ ndĩrĩũĩ nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na araika arĩa matũmagwo makonohe nĩ Jehova Jire, na araika arĩa matũmagwo makarũe kana makahorerie nĩ Jehova mwene ũhoti. Ĩtĩkĩra kwĩgocithia na bũrũri ũyũ Mwathani, ũrũĩrĩre na wohere mehia maguo na ũhotanĩre. Gũthaithana gwitũ Ngai wakwa Mwathani wakwa no kuoneke kũrĩ kĩworimũ. Mahoya maitũ no monekane ta matakinyanĩrĩtie ithimi, no tũĩ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndirĩ hĩndĩ ngakorwo ngĩgũtetia ũthamaki-inĩ waku na mũrutĩre-inĩ waku wa wĩra, tondũ mbara ĩno ĩkuo ĩngĩatũkorerera bũrũri wa Isiraeli. No ũkĩrehe kĩhuhũkanio nĩgetha tũkanje ng'endo ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũtharaga andũ aku, nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, na ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũnjĩhokeire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Niĩ hamwe na ndungata yaku tũrĩ hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matwathurĩte na tũkorota. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kĩmako. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria mũrigo wa kũinaina. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria gĩkuũ maitho-inĩ maitũ. No nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma Isiraeli. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu ma andũ arĩa aitũ marĩ kuo, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ. Nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene kĩa anake tũhoeire, arĩa makoretwo matũrĩinĩtwo kĩnjeci na rĩu nĩ maingĩrĩte mũtitũ kana kũrĩa maingĩrĩte. Jehova, gũtirĩ ona ũmwe ũtekumĩra. Gũtirĩ ona ũmwe hoeire na ndathimĩte ũtekumĩra mbara-inĩ ĩno. Othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega, nĩ ngũkenio nĩ wĩhokeku waku. Igũrũ rĩa magongona marĩa mothe tũrutĩte nĩo mamũkĩrĩte, na nĩ ndĩrakwĩrire tũingĩrĩte hema hamwe na ciana citũ. Ũguo ona icio ciĩ nja mbara-inĩ ciĩ thĩinĩ wa hema. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũguũrio wa ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũhithĩte ndundu kiugo-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio na mabuku marĩa tũkoretwo tũgĩthoma, mabuku matiganĩte, nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa mahinda maya. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũhoro wa matukũ marĩa tũrĩ. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũtaũku na ũmenyo Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Mbara ĩno tũtingĩmĩorota tuge yumĩte kusimu. Mbara ĩno nĩ yaku Ngai. Wĩgocithie nayo no mĩhũthahũthie. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa makũrũthĩrĩria thakame ĩraitĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte. Na tondũ nĩ maithe na manyina mehĩtie, ona ciana ici igakorwo iciarĩirwo mehia-inĩ na waganu-inĩ. Jehova, ririkana maandĩko maku matheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli.
eheria thithi wa ciari magego-inĩ mao nĩ tondũ wa rũciaro, nĩ tondũ wa ngenge, na nĩ tondũ wa mehia marĩa mehĩtio nĩ maithe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maiguĩrĩre tha no maririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, na ti bũrũri wĩ kĩriga moko-inĩ maku. Nĩ bũrũri ũĩ na nĩwe ũrathimĩte. Ona magũkararia na moina njĩra ciaku, tiga kũriganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria werĩire Iburahĩmu. Na tondũ nĩ mũrataguo na nĩ mwarĩ ngwatanĩro nake na nĩ mũtũrĩtie ngwatanĩro nake, o ũguo wamũceragĩra arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũcerera bũrũri wa Isiraeli. Na weka ũguo, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Tũtingĩgwatha na tũtingĩthĩgĩrĩria gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka. Nĩ gũgũthaitha tũgũgũthaitha mũno, Ngai wa igũrũ. Nĩ gũkũnenehia tũgũkũnenehia mũno, mũrĩithi mwega. Nĩ gũkwambararia tũgũkwambararia mũno. Ona rĩrĩ ũreka ũru wĩ Ngai, rĩrĩ ũreka wega ũkoragwo ũrĩ Ngai, tondũ wĩgocithagia na ciothe. Rĩrĩa gwĩ kũrũrũ wĩ Ngai, rĩrĩa gwĩ kũhũthũ wĩ Ngai. Reke thakame ya ciana ĩtige gũitĩkanga, reke thakame ya andũ ethĩ ĩtige gũitĩkanga. Thakame ĩno Jehova Jire, Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ĩtige gũitĩkanga, tondũ wanangi wa ciana ici, mũkaya wa ciana ici nĩ ũkinyĩrĩire matũ-inĩ maya makwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngaĩirwo nĩo, nĩ tũkaĩirwo nĩo twĩna ndungata na ngombo ya wĩra waku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ na rĩũrĩro ritũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Covenant Prayers kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 89. Tũgĩe kĩrĩko nawe, Ngai wa igũrũ, atĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũkuũrũrũia ngoro yaku, nĩ tondũ nĩwe mwene ithuĩ. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Jehova, ndũkareke ũnyararwo nĩ mũmena Kristo. Ũyũ nĩ uge waku wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ndũkareke ũthekererwo nĩ mũmena Kristo. Andũ aya ona maganĩte, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marekere, tondũ nowe ũratũmire mũrũguo aite thakame ithenya-inĩ rĩa Isiraeli. Ũhonokio wonekane thĩinĩ wa Isiraeli, no ugĩte nĩ waregirwo kuo, na nĩkĩo waikirio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, na andũ a ndũrĩrĩ makĩwamũkĩra na makĩũiyũkia. Ũguo ithuĩ nĩ gũciarithanio twaciarithanirio na mũtĩ wa mũgũnda, tondũ ithuĩ twarĩ mũtĩ wa kĩrĩti, no tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tũgĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Na nĩkĩo tũrũgamĩte mwanya-inĩ tũgĩthaithanĩrĩra mũtĩ wa mũgũnda, tũgĩkwĩra ũririkane mũkũyũ wa ũrumĩire Isiraeli. Jehova, nĩ tondũ wa kwaga maciaro, ona rĩu maciaro no mage Isiraeli, no ririkana mĩario yaku na Iburahĩmu, ririkana mĩario yaku na Jakubu, ririkana kĩrĩko gĩaku na Isaac. Na tondũ ndũgarũraga uge waku, ringwo nĩ tha Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ciĩranĩro, nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũhingagia ũrĩa ugĩte nĩ ũkũhingia, no hĩndĩ ya ruo tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaganĩire Ngai, nĩ njũĩ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, nĩ tũgerete njĩra itangĩkũgocithia, no tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũrekere tu Jesu kĩgongona kĩa ma.
we ũiyũkagia mahoya ma Alawii, na tondũ ndũrĩ Mũlawii ũgeraga ngero, ũtamũcirithĩtie na ũtamwarĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, no ũthĩnjĩri wothe na ũruti wa magongona ũheaga mũhĩrĩga wa Alawii. Ndambararia moko gwakwa na igũrũ ngĩkwĩra ũririkane Isiraeli. Hĩndĩ ya ruo rũrũ Mwathani, tuĩka wa gũthikĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwao. Kũngĩkinyanĩra Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtũigua, nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri na igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Daudi, rĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Arauna Mũjebusi. Nĩ gĩkuũ kĩerekeire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Isiraeli, no igongona rĩa Mũlawii ũkĩrĩamũkĩra, na mũraika akĩrwo acokie rũhiũ njora narua narua, nĩ tondũ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte. Kũngĩkinyanĩra nĩ wĩtĩkĩrĩte magongona marĩa mothe ndutĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndĩ mũhĩrĩga-inĩ wa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrĩa wĩhokeire wĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, cokia rũhiũ njora na ũtige marakara Ngai witũ. Cokia rũhiũ njora na ũhorerie mbara ĩno, tondũ ĩrorete kũnyitana ya mabũrũri na mabũrũri. Nĩ kũgĩa na mbũkĩrĩra nene Mwathani, no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua. Na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene riri. Ndũkarore guoko gũkũ nyambararĩtie, rora thakame ya mũrũguo, nĩ tondũ nĩwe thambĩtie guoko gũkũ na ĩgagũtheria. Ndũkae kũrũthĩrĩria guoko gũkũ nĩ gũthahu na nĩ gũthatu, no thakame ya mũrũguo Jehova Jire rũthĩrĩria rĩo. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, horeria ũru wothe na horeria marakara. Andũ aya nĩ megũgwathĩkĩra, nĩ megũkũigua na nĩ megũkũrũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ kũmarahũra wa marahũra kĩroho, Jehova hiũhia narua mũrĩithi na mũnabii wa kũmahe kiugo thĩinĩ wa Hosea 14, atĩ we Isiraeli nĩ kũgũa ũgũĩte, we Isiraeli nĩ gũkoma ũkomete, no ũgeka maũndũ marĩa mataragocithia Ngai, ũgeka maũndũ marĩa matararambararithia Ngai. Tũragũthaitha twĩna ruo rwa ngoro nĩ tondũ wa amwe aitũ arĩa twendete na tũnyitanagĩra nao, na tondũ nĩ maiguĩte ũrutani wa gũtonya thĩinĩ wa hema, no ũndũ ũyũ tũkawanĩrĩra mũno na tũkawaria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩra rũciaro rũrũ tha, iguĩrĩra aya tha, aya manyitagĩrĩra hĩa cia kĩgongona gĩa Theophilus Church. Na tondũ nĩ gĩgũkũgocithia thĩ ĩno yothe Ngai, Jehova, tiga gũkira tũkĩrĩraga maithori, tiga gũkira tũgĩthaithanaga Ngai, tiga gũkira tũgĩgwĩtaga Abba Father, tiga gũkira tũkiugaga Efatha. Hingũka ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ũtũthikĩrĩrie no tũigue. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ Ngai. Thakame yaku nĩ itĩkĩte thĩinĩ wa Isiraeli, thakame yaku no njigũ mũtharaba igũrũ. Reke thambie na etherie waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, nĩgetha marakara ma Ngai Ithe matige gũkinyĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno, njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na ndĩrakũhoya ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa Kiambu County, itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Gĩtũmi kĩa ngũgwetera itũũra rĩrĩ na ngũririkania Mwathani,
nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ahibirania atĩ o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria mathagu tũcui ngũrwe-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo noguo Mũisiraeli agacokanĩrĩria andũ arĩa marĩ ake. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wanagĩa thĩna wa bomb blast, Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Mũkenya. Rĩrĩa bũrũri ũyũ wamomokeirwo nĩ nyũmba ya mbarĩ ya kĩhonge, ngũkũririkania Mũisiraeli nĩwe wakinyire mbere gũthara Akenya. Nĩkĩo ndikũigua thĩna kana kĩeha ngĩrũgama mwanya-inĩ ngĩkwĩra ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kwanekĩka maũndũ maingĩ na makaigua mbui tũmarĩa mbere, ona ithuĩ tũririkanĩre o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Mũtheru Isiraeli kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Theithia mũrũguo ũyũ warekire ambwo mũtharaba igũrũ. Teithia thakame ĩno yaitĩkire. Teithia ruo rũrĩa iguire na njĩra ya gũthahũra bũrũri ũyũ. Marekere Ngai. Tũrekere Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mena ruo twĩna ruo, mena thĩna twĩna thĩna. Kwĩna kĩrĩro twĩna kĩrĩro, nĩ tondũ nĩ bũrũri tũtĩĩte. Wĩ moko-inĩ maku, ũrĩithie na wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus gona nĩguo tariĩ. Gũthera we mũtheru, we Ngai, gũthinga we mũthingu, we Ngai, kwĩhokeka we mwĩhokeku, gũtuĩrĩtie gona ũguo nĩguo tariĩ. Gona nĩguo tariĩ. Gũthera we mũtheru, we Ngai, gũthinga
noguo niguo tarie Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai Naturaga njoya gairomo otahana wa erikana nariraga otuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana taroreire udemoririkana nende gwatire Samuel wakwa hallelujah shokagero konaine okakuga ni wega hallelujah tukoyama emoririkane kigongona ni kidirikanite Theophilus TV mũrata wa Ngai Noe wiki tu ingegosho mothe ingeteo mothe Noe wiki tu we motoria wa muoyo wakwa tuhingũrĩre na mahoya rekei tũhoe twakwambararia mũno we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri we Ngai kĩgongona kĩa ma twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe we mwene hinya na mwene thayũ nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe nĩ tondũ nĩ yaku ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩkuo gĩturwa gĩaku kĩrĩ
we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu ũhotanaga mbara ciaku ciothe na njĩra hũthũ nĩ tondũ we nĩwe mũrũi wa mbara njorua nĩ twakwĩnyihĩria Ngai na nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twakwambararia nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ waku na nĩwe wamũrĩte nĩ watwĩhokera kwaria mũgambo waku na kwaria kiugo gĩaku watwĩhokera kũnyitanĩra hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa YouTube na Facebook arĩa othe marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ othe me moko-inĩ maku twahoya kũrĩithio tũkĩgĩa na mwambĩrĩrio mwega wa Covenant Prayers kiumia gĩkĩ thikũ iria ũgũtwĩhokera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani arĩ othe tũrĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũgĩtheretie na tũgakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ caitani thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na mũcukani thakame ĩno nĩyo twatheria gĩikaro gĩkĩ tũrĩ nayo twarigicĩria gĩikaro gĩkĩ na mwaki wa roho mũtheru tũĩ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na ũgitĩri waku nĩ mũingĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũgĩtungata thikũ iria ũgũtwĩhokera Jehova tũtongoria rĩwe tũrĩithia rĩwe no tũmenyerere rĩwe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho wa Ngarĩ ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũhũthĩra ũndũ-inĩ ũyũ ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũhũthĩria muonere na mũiguĩra wa maũndũ ũkamwarĩria na njĩra ya cioneki ona njĩra ya iroto rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndamũtigithũkania na arĩa maragariũrana nake ona arĩa mangĩteng'erania nake ndamũtigithũkania nao na tondũ nĩ ũrĩ tha mũhotanĩre Mwathani no mũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ya mũhĩrĩga wa Sara we nĩwe ũyũ ũhũthũ wao na nowe ũyũ ũritũ wao we nĩwe ũyũ ũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũmũhete wa kiugo gĩaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ndeiga harĩwe Mwathani ngĩhoya kũrĩithio na gũtongorio na kũmenyererwo nĩwe tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ reke twambanĩrĩrie hamwe nawe nĩgetha ũtugi waku ũkinyanĩre na uge waku ũkinyanĩre arĩa Ngai kĩgongona kĩa mawĩhokeire gũkorwo tũnyitanĩire nao ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ twamaiga moko-inĩ maku tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe ũhoti witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen and amen. Wow. Kamunyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ karibuni sana twĩ thĩinĩ wa Covenant Prayers arĩ thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 14 nĩwageithĩka mũndũ wa Ngai nĩndageithĩka mũno Mwathani arogocwo amen uko mzima lakini kabisa wambaje mũndũ acokagia tena si jambo sina neno niambie kwa Kikuyu ndĩ mwega ndirĩ na ũru ndĩ mwega ndirĩ na ũru wow ndonire ona nene moragia okay kwa Kiswahili rĩu nani kũria ti thĩna wow yes Ngai witũ arogocwo amen na mbarario nĩtwakũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani ũkĩrĩ mwega ithe tũtirĩ na ũru twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩthiri wa Waithĩra na Nding'ũri nĩndũ aregire gũtuĩkaga wa Rachel nduĩke wa maitũ na baba witũ ndakwĩra no arũme othe rĩ nĩ amũtumia ũgaciarwo nĩ mũtumia na ũrigagĩrio moko-inĩ ma mũtumia ũguo mũndũrũme wothe nĩ wa mũtumia arokĩgoco ĩni Ngai witũ nĩ mwega amen
nĩ honokete hwainĩ wa ũmũthĩ. Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri twĩ nake haha. Na makĩria ma ũguo nĩ honokete kuma itigana rĩa Covenant Prayers na mũthenya wa ira rĩa tũrarĩ nao live. Ngai amũrathime na amũike wega. Amen. Kĩgeithie kanitha wa Ngai nĩ mwageithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gĩthiri wa Nding'ũri na Waithĩra na ndĩ gwitũ mũciĩ na ndĩ mũhonoku na ndirĩ na ũru. Mũndũ ekwao nĩ ekinyagĩra. Ũguo nĩ ndiraria maũndũ maingĩ. Rĩu ndũngĩaria mũno. Aca. No ngagĩkenio nĩ tondũ wa gũtherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Na ngakena ona niĩ nĩ kũhota gũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mwathani. Amen. Ngarega kũinamĩrĩra ngai cia Baali, ngai iria cionekaga tarĩ cio irĩ hinya no ti cio, ngai iria cionekaga tarĩ cio itoranagia no ti cio, ngai iria cihenanagia na ngai iria ciĩ mwĩtĩo. Ngakenera ngai ũyũ mwĩnyihia na ngai mũigua tha. Amen. Ũguo Jesu nĩ mwathani na nĩ ahonoketie. Amen. Na mũthenya wa ira tũtinagĩkorwo tũrĩ hamwe. Nĩ njiguire nderwo ũguo nĩ andũ amwe tũtirarĩ hamwe nao. Na manjĩra nĩ ũramerire kũrĩa ndĩ. Ndatindĩte kũrĩa Kiserian kwa Bishop Jenga kũrĩa Calvary Temple. Na tũragĩthoma wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ndĩretĩtwo. Na Ngai nĩ arĩ tha. Kiswahili wasema ukiitwa uitike. Mũndũ ndaregaga mwĩto. Nĩ wega. Aregaga kĩrĩa aretirwo. Nĩguo. Ti ũregaga kĩrĩa ũretirwo. Okay. Nĩ determining kĩndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ, no uge aca kana no uge. Okay. Ndinakĩrega tondũ ndiretagĩrwo maũndũ moru. Nĩguo. Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai amũrathime na nĩtũmwendete mũno na nĩ wega tũmaririkanie kiumia gĩkĩ nĩ gĩkuhĩ mũno gĩa Covenant Prayers tondũ tũgũkorwo haha thikũ ithatũ, tondũ Thursday na Friday tũtingĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa monthly prayers kana tiguo. Ũguo tũgũkorwo haha thikũ ithatũ, no thikũ icio igĩrĩ tũtagakorwo kuo no tũgakorwo tũgĩtara. Ũguo andũ no megũkome mahoya-inĩ. Ũmũthĩ nĩ thikũ ya 18 kana 19 nĩ njethuru ũratwandĩkĩra 18. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ũguo tũgũkorwo haha ũmũthĩ na rũciũ na Wednesday Ngai atwĩtĩkĩria. Thursday no twĩbange nĩ tondũ wa monthly prayers. Tũtingiuma monthly prayers tũcoke tũke Covenant Prayers. Na ngetĩkia Ngai no egũtũteithia na Saturday na Sunday rĩu tũingĩre o Monday ĩrĩa ĩngĩ. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kũmũ-prepare ũguo nĩ tondũ ũyũ wothe nĩ ũtungata wa Ngai na nĩ wĩra wa Ngai. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai. Na wĩra ũyũ ti wa ũkombo, nĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Ũguo ngagĩkenio nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mamenyereire uge wa Ngai. No kũrĩ marathĩka amahoya-inĩ ma hwainĩ na mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na kũrĩ matarathĩka tondũ tũtirĩ kuo, no ũgakĩra Ngai nĩ wega. Nĩ kũrĩ marathĩka kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na kũrĩ marathĩka nĩ tondũ ndũingĩrĩte, no nĩ tũramenya nĩ tũgũ-stabilize maũndũ-inĩ o mothe. Na ithuothe nĩ Ngai tũmathagia, na nĩ Ngai twendete, na nĩ Ngai twĩnyihagĩria. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ twĩ hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai erogocwo. Karibu. Asante. Thank you. Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa hinya wake na ũhoti wake na tha ciake na wega wake. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ Ngai Amen. nĩ gũtũra arĩ Ngai na atũire arĩ Ngai. Twĩ thikũ itũ ya 18 ngĩhoka George Kieri no ũraikara ũgĩtũ-update-aga no ndũĩrĩga kũnjikĩria. Aikare agĩtũ-update-aga nĩ tondũ ta rĩu thikũ igĩrĩ tũtiahotire gũnyitanĩra na andũ mwena-inĩ wa TV. Nĩkĩo wonaga rĩmwe tũgĩcokera tondũ rĩmwe nĩ tũmenyaga rĩmwe kwĩna Leo TV iko sawa Kush, Ndairũ iko sawa, rĩu njĩkagĩra Kitole. Nĩ kĩndore na nĩ kana andũ nĩ tũranyitanĩra. Ndĩ acirika kwothe mahoya ma hwainĩ ndĩmoĩ. Nyendaga kũrora kana twĩna Covenant Prayers. Tondũ ndiendaga twacokereria rĩ. Nĩgetha ngĩ Skimani ndagakwĩre tũrarĩ nawe. Tũranyitanĩire. Kĩroho-inĩ. Ndĩmamenya ngamenya kana marĩ o kuo. Ndakwĩra.
Thank you. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia Ngai twĩ mwe kwa mwe kuma itũra rĩa Kiambu County Githũngũri mwena wa Gathanji Shopping Center handũ hetagwo Mujeme. Ona kuhuthia ni tondũ kuhuthia tondũ nĩ gwitũ rĩ tigana na Kiambu County tigana na Githũngũri ugatwĩ Gathanji gwa Githire Mujeme. Twĩ Gathanji Shopping Center gwa Githire Mujeme handũ hetagwo Mujeme. One thank you. Na Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ kũrĩtagwo Gathanji Mujeme gwa Githire kwa Bishop John Githire. Thank you. Na wĩ karibu sana nigetha tuhunjie Ngai. Amen. Na twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Nĩguo. Na tutũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai. Amen. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake na ũnene wake na ũtugi wake. Nĩ tondũ ni mwihokeku ni ndona toro ni Maureen Nyams akaruga atiri Friday ilikuwa day 17 kwa hivyo leo tuko day 18. Asante ndona Jethro akiuma right niĩ ni nyuma toro no Ngai witũ ni mwega na ni mutheru twamukunika na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na thĩinĩ wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai aromũrũĩrĩra, Ngai aromũhitha, Ngai aromũikaria na Ngai aromũmenyerera. Tũkwenda gũcoka harĩa he Jethro nigetha tuhe rwimbo tugucoka tucokererie nigetha kana twambe tuhe ndumiriri ya kuririkanio kuci tuhe ndumiriri ya kumaririkania uhoro wa monthly prayers na wanasema hayuko nayo ndari nayo koguo no mukiririkane monthly prayers ni Friday ino iroka niguo tugakorwo kuria Theophilus Jethaini na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na tugakorwo tũrĩ ũndũ-inĩ wa covenant prayers na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Koguo reke twamũkĩre rwĩmbo nĩgetha tucokererie. Theophilus TV. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi inya muhari wa mbere ikuga atiriri nyamukiria ndakaya we Ngai wa uthingu wakwa niwe wanahe miaramano ndage hatikaini nginyeria wega waku ihoya riakwa ukiriigue. Theophilus Church tumbaga o kumuthathaiya na kumuhoya Jehova twina uthingu utheru na uhoro wa ma na nikio turagwitira mahoya ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jethaini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Ndaguthathaiya wikarire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndaguthathaiya mũthamaki ũrĩ tha ndaguthathaiya gatũrũme karĩ rĩrĩ ndaguthathaiya Ngai wombire ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Wewe haweza, wewe haweza, hivi leo nimejua wewe waweza. Tukĩmũhoya na ma na roho bararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera wĩ mũtheru kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku ũtũgĩra nĩ ũtũgĩrĩte kũnenehio nĩ ũnenehetio kũinamĩrĩrwo nĩ wĩinamĩrĩirwo Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthathaiya tu twakũnenehia tu twagũturĩria ndu tũgĩkwĩra wĩ mũnene wĩ mũtheru mũthamaki ũrĩ tha twagũthathaiya nĩ ũthondekete mĩtũrĩre itũ twahiũka mĩena yothe yumaga huho tondũ nĩwe athamakaga ndũrekaga tũinũke moko matheri ona twainũka mũthenya ũmwe kana ĩrĩ nĩwekĩraga kĩndũ moko-inĩ maitũ twakũhe ũgoci tumugoshe. Haleluya, makofi tunapoingia kwenye kigosho. Enore Ngai monana, Ngai monana, Ngai ore toraga, kanana te aburi tore Ngai, Ngai monana, Ngai ore toraga, kanana te
tuigue na tukayane kiugo kia Ngai mutura muoyo. Acio maru maregerete nĩ mekwĩhanda wega, macio maroneka ta matangiumagara nĩ mekumagara, na nĩ megũthiĩ makiugaga nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũhonoketie, nĩ Ngai ũndeithĩtie, nĩ Ngai ũtharĩte, nĩ Ngai ũndutĩte gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Turathirwo ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Ndaregana na roho wa wonje mwaka wa 2023, ndaregana na mitino ya barabara mwaka wa 2023, ndamwĩtĩria security njega mwaka wa 2023, biacara cianyu itikũhingwo, mũtikũbutwo mawĩra, mũtigũthika aciari anyu, mũtigũkua, mũtigũthika ciana cianyu, mũrĩ atoranĩrie. Na turathimwo na maguta matheru kugerera maandiko thiini wa Samueli wa mbere 16 muhari wa 13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩkora Daudi ena hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte ũmũthĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Mũngĩkaingĩra kĩgongona gĩkĩ mũteng'eretio, mwathĩrĩirio gũthira, mwanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, maũndũ manyu magacoka muoyo. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko matheru thĩinĩ wa Johana 6 muhari wa 54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Heo kanya ga gũkorwo tũkĩrĩa mwĩrĩ wa Jesu Kristo na tũkĩnyua thakame yake, o ũrĩa maandĩko Jesu atigire watwĩra atĩ twĩkage ũũ kaingĩ na kaingĩ, tũkũririkanage tũrĩkĩria mwĩrĩ na kũnyua thakame yaku. Nyitanĩra na ithuĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiranjira
guteka ninge murango nĩũkũhingũra wona ndakumathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario. Karibu sana na karibuni sana harĩa hothe mũrĩ nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Twĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 18 from verse 1. Genesis chapter 18 from verse 1. Arĩ thikũ itwa 18 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie covenant prayers na covenant prayers twarĩkanire tũrĩambagia thaa thita na nĩ thaa thita na ndagĩka 2 tũgatĩĩa Ngai no nĩ tondũ wa early preparation nĩ twambagia thaa 5 cio tuko tukambia na worship band no kiumia gĩkĩ tũtirĩ nao to nĩ mũĩ twĩna mahoya mũthenya wa Friday kũrĩa Theophilus Church Jetha-inĩ. Rĩu twĩ thĩinĩ wa Genesis 18 nĩguo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe thikũ ya 18 na thikũ ya 18 nĩ thikũ njega tondũ nĩ njũĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ndona ũkwendaga gũthoma tũthomere nĩgetha tũthiĩ na mbere. Sawa, twĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 18 nĩho tũrathoma nĩgetha twĩrute maũndũ maya mothe kiugo kĩratũtarĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora about ũrĩa how the Almighty God visited Abraham and Sarah na mũthenya ũcio macereire amerire ciugo ici mũthenya kiugo komanire mwaka toyo mũthenya mwako kiugo komanire mũthenya toyo nĩ gũkagĩa kana ga kahĩ. Ningĩ kwĩ hingo Jehova amumĩrĩire arĩ mĩgandi-inĩ ĩrĩa ya Mamure. Mamure mĩgandi-inĩ ya Mamure ti Mamure. Mamure nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu gĩa Gĩkũyũ Gĩkũyũ atĩ hĩndĩ ĩyo aikaire mũromo-inĩ wa hema yake mĩaraho. Tũrathoma thĩinĩ wa Old Testament na nĩ twandĩkĩrwo ningĩ kwĩ hingo Jehova amumĩrĩire arĩ mĩgandi-inĩ ĩrĩa ya Mamure. Korwo nĩ Mamure ĩngĩrĩ na kakĩrĩa haha wanyita no rĩu nĩ teithĩrwo na mũromo-inĩ tara mũromo-inĩ ndĩrona mũromo-inĩ ĩna kang'ũrio haha igũrũ. Kang'ũrio harĩa igũrũ nĩ Mamure wa hema-inĩ yake ya mĩaraho. Koguo tũgĩthoma ũhoro ũyũ tũrarora ũhoro wake tũrarora ũhoro wa Jehova Ngai ũrĩa acereire Abraham. No menye Ngai amwĩtĩte thĩinĩ wa Genesis 12 agĩikara Genesis 13 agĩikara Genesis 14 agĩikara Genesis 15 agĩikara Genesis 16 agĩikara Genesis 17 na Genesis 18 nĩho Ngai acereire Abraham nĩgetha eke maũndũ manene. Umenye na hĩndĩ ĩyo Genesis 17 rĩ
Ibrahim arĩ na mĩaka 99. Yes. No menye kiria giki giothe no menye haha ndaikarite ni haria 17 magimarire riria gimaririe mundu gwitwa Ishmael. Koguo ri ari wa miaka 99 Jehova akimumirira akimwira ati nie Murungu ri mwene hinya toro thiaga utekuma hari nie na utuike mukinyaniru. Koguo ri Genesis icio ciothe 7 chapters icio ciothe Abraham ndari na mwana no menyetitwo ni Ngai akerwo atiriri ke ngurore hanini toro ndirona atiriri ta urenda kurora na kungi ndingigeria kurora na kungi kenani riu ngurore Genesis 18:12 akimwitari no Abraham ari ona ndungata nari na indo nikirigia kuingirie meciri-ini makwa uria muthuri uyu onaga gwake ndungata ciake igiciarana nake ndaraciara kana matiri na mwana kwa muci ngageria kuimagine uria andu maragia uria andu moigaga te athina niguo matongirira matiri na mwana ni magire mwana ni moigaga ta umuthi ni magire itonga iticiaraga muno moigaga ta riu o ta uria gwatarie kiambiriria moigaga ta riu itonga ri no itigiciaraga muno riu ndikiwe moigaga uguo niki Ngai arotuteithia niguo koguo etwo thiini wa Genesis 12 Abraham wote oka jo ndainire rwimbo ruria Jehova erire ndungata Iburaimu ekirotha me bũrũri ũyũ tũire wanyu umbe kũrĩ andũ anyu tige nyũmba ya thoguo ũthiĩ ũkinye bũrũri ũrĩa niĩ ngũkuonia. Koguo nĩ angĩciririe in Genesis maybe 13 Ngai nĩ egũkorwo eka niguo no erirwo ũka ngakuonie bũrũri ũrĩa ũgatũra niguo. Koguo ngwenda kwaria njuge atiriri ringi kwa gukorwo he mundu weciragia tukuona Ngai on our first day area twambiriirie covenant prayers niguo maybe ukimwetera thiku 7 igithira thiku 10 twi thiku ya 18th na ndari ringi aroka niguo Maandiko maroiga ihinda riria riake ona Abraham handoi Jehova ni eguka ndamenyere tondu yari mathaa ma miaraho bishop niguo aikarite orogwa horerete uguo ati Maandiko moigaga ati aikarite hau kahua-ini gakenja agetiro thiu akiona rumeigana atatu na ni uria wari gatagati ni Jehova Ngai niguo ari araika mwena na mwena uyu araikare maikurukire in Genesis 19 magithie Sodom na Gomora aria mendaga kuripiwa ni arume acio Sodom na Gomora makionokio ni Loti riu niguo ngwenda kuga atiriri Ibrahimu akinya haha ri aikarite ri atiri atiririo thiu onire arume acio atatu niguo Maandiko makaiga ati iria ri ithaini ria miaraho Jehova akimumirira koguo tutiui ringi no turikie even the 40 days niguo cia covenant prayers na Ngai ndoke kana tiguo niguo undu uri uramuhoyaga age gukuhingia ti kuga ndagite niguo gweterera ti kuimu kwihoka Ngai kwirigirira Ngai ti guthinikana niguo Ngai ni okaga amen ni ekaga maundu manene koguo twiha tukumiriria hwaini wa umuthi ni kuri muthenya ucio mwe tu thiini wa muthenya waku Ngai ari kwerekera arierekera thome wa gwaku na ndakoria mundu ihinda ria kinya muthuri na murata waku ugwitwo Elijah ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu mothe magirire na gutire kindu mundu kana undu kamugiria okia kurathime muthenya ucio mwe tu ona muini ungiaraini auga muthenya umwe Ngai ari gwikira kiundu okimwe tu
Rũinero rũrĩa rũinagwo nĩ andũ arĩa arathime tũnua twao. Elohimu arĩ gũkĩithĩrio mũthenya ũcio mwĩtũ. Amen. Te Abrahamu agĩkwĩrwo in Genesis 11 nĩ baba wao Tera na akĩmũthika. Nĩ akwĩrĩirwo nĩ brother ciake igĩrĩ wathoma kiugo. Nĩ akwĩrĩirwo nĩ guka wao na Hothu. But mũthuri ũyũ ndakuire ngoro. Nĩkĩo ũraigua in Genesis 17 arerwo wathiĩ na mbere gũikaraga harĩ niĩ na gũthiĩ na mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Nĩguo. Koguo rĩ, Ngai nĩ agwĩke wega. Amen. Ngai nĩ atũteithie tũmweterere to niĩ nĩ njũĩ kũrĩ mũthenya arĩerekera gwaku Elizabeth Kieri. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũthenya Ngai arĩerekera gwaku Mary Baire. Ngai arĩerekera gwaku na ndakagirĩrĩrio. Aca. Na harĩ ũndũ ũngĩ ndamenya ũhoro wa thama. Thama rĩ nĩ change of environment. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ itũũra rĩu rĩkwagĩrĩre kana rĩkũrũrĩre. Ũngĩtara rũgendo rwa Iburahĩmu rĩ, haha arakinyia mĩaka 99 rĩ, itũũra rĩrĩ nĩ rĩambia kũmwagĩrĩra tondũ nĩ ambia kwĩrwo nĩ Ngai ũrĩa Ngai arenda. Na ndũrĩ wona ũndũ wa bata ta kwĩrwo nĩ Ngai ũrĩa Ngai arenda. Ũngĩarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya kĩroto na njĩra ya kĩoneki nĩ kwĩrwo nĩ Ngai ũrĩa Ngai arenda. Twĩtĩkie atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũtwĩra ũrĩa arenda twĩke na ũrĩa arenda tũikare tondũ hanona nĩ kũmumĩrĩra amumĩrĩire. Akĩmwĩra niĩ nĩ Mũrungu ũrĩa mwene hinya. Kana tiguo? Tũũra ũthiaga ũtekuma njĩra-inĩ cia na akĩrwo ũtũũre ũtekuma njĩra-inĩ cia Ngai. Ũguo he hĩndĩ Ngai egũtumĩrĩra atuonie ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara na ũrĩa mĩthiĩre itũ ĩgũkorwo ĩtariĩ na ũrĩa Ngai arenda. Na tweka ũrĩa Ngai arenda rĩ, nĩ tũgũkinya Genesis 18. Ũguo rĩ, Ngai egũtwarĩria na iroto, Ngai atwarĩrie na cioneki, na maũndũ maya mothe nĩ mekũhinga. Gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũhinga. Tondũ Ngai ndahenanagia. Niĩ no ngwĩrĩre kĩndũ nĩ nĩ gũkũhe mũthenya wa rũciũ. No njige pledge handũ na pledge ĩyo yage gũkinyanĩra. No nĩkĩ? Nĩ tondũ ndĩ mũndũ. No Ngai pledge ciake ti cia maheni, nĩ ikinyanagĩra. Na nĩkĩo ũrona haha Genesis 18 haha tũrĩ nĩona Ngai, tondũ nĩona haha Ngai nĩ kũmumĩrĩra amumĩrĩire. Ngai nĩ gũcera ningĩ acerire. Ũguo haha mumagĩrĩra na njĩra tarĩ ya kĩroto na kĩoneki. No haha akĩmenya nĩ ngũcera kwa mũthuri ũrĩkũ, nĩ ngũcerera Iburahĩmu. Na mahinda maya rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, aikaire amumĩrĩire arĩ mĩgandi-inĩ ĩrĩa ya Mamure. Hĩndĩ ĩyo aikaire mũromo-inĩ wa hema yake mĩaraho. Nĩũĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoragwo ahurũkĩte na wetereire lunch. Ũguo na mĩhang'o mĩingĩ rĩ nĩ tũmaga Ngai age gũka. Ona icera nene rĩ nĩ tũmaga Ngai age gũka. Ũguo tau tũhurũkĩte itũũra rĩa Mũnjeme rĩ, Ngai no egũka. Twaga icera rĩingĩ tũhurũke tweterere Ngai. Ngai nĩ aragĩria mũndũ ũhurũkĩte. Ngai nĩ aragĩria mũndũ ũtarĩ na mĩnoga mĩingĩ. Ngai nĩ aragĩria mũndũ ũtarĩ na mbũrũrũ. Na andũ a mbũrũrũ rĩ nĩ divine. Na maingĩraga gwaku na kĩbura na gĩkũrũ na kũrũthi. Magĩkũheaga ũhoro magĩitaga matako. Matingĩarĩrio nĩ Ngai. Ngai ndatũmaga mũndũ gatũkũtũkũ. Ngai ndahũthagĩra mũndũ ũtarĩ mũhurũku. Ũguo andũ a Ngai gĩai na kĩhurũko kĩega nĩgetha Jehova Ngai atumĩrĩre na atwarĩrie na atwĩre ũrĩa arenda na kĩrĩa arenda gũtũhe, tondũ hena kĩndũ Ngai arenda gũtũhe na hena ũndũ Ngai arenda gwĩka. Amen. Wow, twĩ thĩinĩ wa Genesis 18 thĩinĩ wa verse 2 ĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ gũtira atirire maitho akĩbara akĩona atĩrĩ aya nĩ andũ atatũ marũngiĩ mamũng'etheire. Nake amona akiuma hau arĩ mũromo-inĩ wa hema agĩteng'era amathaganie akĩinamĩrĩra na thĩ. Akĩinamĩrĩria
akĩinamĩrĩria na thĩ thĩ. akĩinamĩrĩria na thĩ ũguo Wow. nĩ tondũ tarĩngĩ ũka ngũgeithia atĩrĩrĩ No ũbatiĩ kũngeithagia ũguo. ũkani ndĩrakuonia ũrĩa Ibrahimu ageithirie Ngai Nĩ kwambĩrĩria mbara ũngeithagia ũguo. Tangeithia rĩngĩ inamĩrĩra rĩngĩ ũguo. ĩwe nayo kangeithagia atĩa Yo ũguo. tangeithia Ngakwĩraga tu welcome home Oga. Ngai arotũteithia. Amen. Nĩ ndakena nĩ kiugo kĩa Ngai. Atĩ ihinda rĩrĩa andũ mahoreire nĩguo Ngai amaumagĩrĩra. Koguo rĩrĩa arĩ kũrĩithia na kũrũra indo-inĩ ciake Ngai ndangĩamumĩrĩire. Gĩthaka-inĩ rĩ mũndũ nĩ kwaria aragia na Ngai. Gĩthaka-inĩ wĩ werũ-inĩ rĩ nĩ kwaria waragia na Ngai. Na wĩ werũ-inĩ kaingĩ kĩrĩa gĩgũkoraga kuo rĩ nĩ magerio, no Ngai agakũhotanĩra. Ũngĩtuĩria andũ a Ngai a tene arĩa manakorwo makĩrĩma mĩgũnda ta Elijah, arĩa manakorwo makĩrĩithia tũgondu twa ithe ta Jeremia, arĩa manakorwo marĩ gĩthaka ta Daudi, nĩ magerio makoraga gĩthaka-inĩ. Daudi akoragwo nĩ nduba, Daudi akoragwo nĩ ciana cia mĩrũthi, ũguo nona nduba ĩno yetagwo Goliath rĩrĩa mũmakirie tondũ nĩ amenyerete kũng'eng'ana na kĩana kĩa mũrũthi gĩthaka wiki. Ũguo werũ-inĩ kana gĩthaka-inĩ gũkoragwo magerio. No hotani nĩ ũkinyanagĩra gĩthaka-inĩ kĩu kana werũ-inĩ ũrĩkũ no kaigua mũgambo wa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo werũ-inĩ nĩ gwathwo wathagwo, nĩ gũtũmwo tũmagwo, nĩ kwĩrwo wĩragwo ũrĩa ũgwĩka na kũrĩa ũgũthiĩ. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo rĩrĩa mũndũ ahurũkĩte nĩ aragĩrio nĩ Ngai. Na tareke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ matũmagwo itanda-inĩ cia thibitarĩ na nĩ ndungata cia Ngai. Mũndũ agethwo mũrimũ ũkaga, mũndũ agethwo thakame ĩkarutwo na maũndũ mothe makarorwo akaga, no Ngai arenda ahurũke gĩtanda-inĩ thibitarĩ. Ngai amwarĩrie tondũ andũ nĩ magĩire mĩhang'o, nĩ maingĩrirwo nĩ thakame ya ciringi, nĩ thakame ya thahabu. Mũthenya ũmwe teheretie nginya gĩkombe metha-inĩ. Ĩni ũkahurũka biũ. Na nĩ kũrĩ andũ mahurũkaga ningĩ na ndicaini njũru mategwĩthamba. Ũngĩaga gwĩthamba ndũngĩarĩrio nĩ Ngai. Ngai ndaceragĩra mũndũ wĩna gĩko. Ũguo na rĩrĩa ũhurũkĩte ona gwaku nyũmba, make sure nyũmba ĩyo nĩ theru, tũtĩ nĩ tũtheru, hatirĩ na tissue metha-inĩ, hatirĩ na marigo ma makorobia na makoro ma makorobia, tũindo tuothe nĩ tũbange wega, rĩu ũkahurũka wĩ mũtheru na gwaku gwĩ gũtheru. Jehova Ngai nĩ aceraga, no ndangĩcera ndaipa ya mwana hau, na nĩ maandĩko thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ndangĩcera kĩoro kĩ hau kĩa mwana. Jehova Ngai ndangĩcera nyũmba ĩ gĩko, ona hema-inĩ ya Iburahĩmu yarĩ theru, tondũ ndũngĩhurũka handũ hena gĩko. Na gũtirĩ mũndũ ũhurũkaga kĩara-inĩ tiga arĩa matariĩ kĩara ta mũndũ ũgwĩtwo Region. Wĩ mũndũ wa Ngai ũhurũkaga handũ hatheru nĩgetha Ngai oke atĩa ũkaweruka. Ona nĩ ũiguaga wega, ta rĩu no njĩre andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ allergy ya gĩko, nĩ ũrĩ thĩna na gĩko, tondũ we ona nĩ ũgeragia nginya ona kũũraga ngi. Ngakwĩra tigana nacio nĩ cia Ngai, no ndũkenaga. Ũguo rĩ Ngai agĩũka gũcera gwaku rĩ aroka tondũ wĩ mũtheru, na gwĩtheria kwa mwĩrĩ nĩ kũrehaga ũtheru wa na thĩinĩ, nĩ kũrehaga ũtheru wa na thĩinĩ na meciria mega, tondũ mũndũ mũtheru nĩ kuga na meciria mega. Ũguo Ngai nĩ egũgũcerera ihinda rĩrĩa ũhurũkĩte, na Ngai agĩgũcerera rĩ kaingĩ na kaingĩ haha andũ tũnyite mũno, Ngai agĩgũcerera gwaku mũciĩ ariũ na arĩa ithe witũ akoragwo agĩũka nĩ ũndũ waku, ndakoragwo agĩũka nĩ tondũ wa neighbor. Atĩ Ngai akwaragĩria ndũmĩrĩri ya neighbor na kĩroto na kĩoneki kana ya bũrũri, no Ngai agĩgũcerera we mwenyewe okaga nĩ tondũ waku kĩũmbe, tondũ nĩ wendete. Tũnyitanĩra. Ũguo Ngai okaga nĩ tondũ wakwa, Ngai okaga nĩ tondũ waku, na Ngai egũka nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ wĩharĩirie na nĩ wetereire Ngai witũ. Ũguo Iburahĩmu rĩ Ngai ahokaga nĩ tondũ wa Iburahĩmu, nĩgetha gũcakaya, gũthĩna,
ruo rwa Ibrahimu rukinyio muico nigetha rathimwo na mwana nitonyitanira Ngai arotuteithia na turirikane nigetha ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mahoya tugie na kindu gitagwo kihuruko gitathiraga tugie na uhoro wa kuhuruka tume mihango-inĩ itu ya o muthenya yes tigwa turauga tutikarute wira no tugie na ihinda rĩa kuhuruka to mbeca icio na citiganaga aria mebirira-inĩ makomete o magiethaga mbeca ici itiganaga koguo kihuruko ni gia bata na ndukahuruke ugage ati ni to ndinathie wira ndinaroka gwithamba ndatinda gwitari ndirethamba Ngai ndeguka agikorwo ni Ngai ugwetagirira no nginya withambe wega na wiharirie wega uikara wi mundu mutheru amen amen aya twero ni John Mugo physical and spiritual cleanliness ni irabatara koguo andu mathere na nja na mathere na thĩinĩ na thĩinĩ utheru ucio cieri ni itwaranaga gutire hingo ngiuga ati nie na kuu thĩinĩ ngoragwo ndi mutheru ta kindu ta mwanga mwe no nja na andu matige uira wa rĩrĩ ti ngoro ina thayo no kanua niko kararumana una jengi kuga ati na guku thĩinĩ ni gutheru no nja kwagĩa gĩko aca Jesu aheanire uhoro wa gikombe na thani uhoro wa gutheria gikombe na thani na iguru akiuga mwene cio ni acio ciothe na akiuga tutige kuhana kiugo kiuga ndu tutire twagitaũkwo wega na roho wa Ngai atutaurire tutige kuhana mbirira uria igemagio na munyu na mahua na iguru no thĩinĩ ri kuihurite igunyu na ngomba cia tĩri no mbirira haha iguru ri ikoragwo yakitwo nginya na turaco nigakorwo ipolishitwo wega igathakara igacoka igathondekerwo mutharaba ungicirie kiria kirathondekerwo hau ni igunyu ti mundu ni igunyu na ni ui mbirira ici ithondekagwo guo ri ungituiria wega ni cia andu aria aganu ndigutariria gitumi giacio nawe ona andu no tukumaruta na andu no tukumaruta amen koguo na nderu tondu ungi ona twi thiini wa covenant prayers and these I think kuhutia Christians tondu none Ibrahim ni mathama miaraho ma lunch hour andu cio marutaga wira wa farming none Sarah ari nyumba agithondeka kindu gia kuria koguo he was a family man nionekanaga ni turia tari ni itagaga gwakwa twina George kiaria uria Teresa Oria Teresa Sunday monthly prayers Friday athuri ni mekwenda makonekana mucii ihinda ria ranji akorwo ndari mucii ekanitha-ini and ona no mage ukorwo lunch but ndi wega kwijia veil thiini kuonekanaga thiini wa mucii no ti gutuika muono rimwe etagwo muono rimwe na riria mundu cio mucii akauma nja akaruta tuwira akaruta tuwira tirutindaga gitumana aka tona ithirona nini bangire haha nja akagucia makara bagucirie muno ndatuma na bebe bebe ngerorera tona ni ndiraria tarucio ni muthenya ungi no marakuigua na ni njui Grace no marakunya mahiga hari niki igwikena ni kuigua bishop wa oria tinde na wira muingi koguo Ngai atuteithie ni wega as a parent we baba kana we mami ni wega kuonekanaga thiini wa mucii waku ningenagio ni ciugo ici ciugirwo ni Rigiji akiuga reke family ikoragwo i first priority ni aririe muno horo wa family na akiuga andu family ni kindu kia maana rora family to ndagika ya muthia mundu ena thina atigagwo na family koguo ni ndirutaga haha ate no waigire Rigiji
nĩ our deputy president. Rĩu tũmenye kũmwĩtaga Rigiji. No ithuĩ rĩu tatungatĩri-rĩ, nĩ wega kwararamia kiugo kĩu kĩaririo nĩ mũnene. Ũhoro wa andũ gũtĩa family, ũhoro wa andũ kũiyũkia family, na gũkoragwo me wĩra-inĩ mũno na family. Wow. Ta rĩu kiugo kĩrĩa kĩaririo nĩ mũthamaki wetagwo Dereti Kĩbakĩrĩ, ithuĩ ndiakwĩrire nĩndakĩoya hau no ririkane akiuga nyinyi rudini makwenu, mtu akajenge makwao. Kubafu. Mnafanya nini Nairobi? Kwenyu kuna maji, kuna stima, kuna saba, endeni mukalime. Ngekwĩra nĩ ndaigua na ndikũhũthia mũgambo ũcio wa mũthamaki. Ngai arotũteithia. No anyita. Ũguo rĩ, andũ nĩ wega gũthikagĩrĩria. Mũnene tũgakĩaria ũhoro wa family rĩ, tũbatie nĩ kũũiyũkia na tũgatĩa family, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũgatĩana nigetha tũgekĩra family hinya. Na Ngai rĩ nĩ aceragĩra family. Ona he tũbũrĩci twakoragwo twandĩkĩtwo tene na nyũmba kwa nyungu cia nĩ mwakoragwo natuo, twandĩkĩtwo tũgacurio. A family that prays together stays together. Na heka kandĩkagwo Jehova nĩwe mũnene wa nyũmba ĩno, agathikagĩrĩria tũkĩaria. No tũkorĩrie tu. Ithuĩ na icio cia Gĩkũyũ. Ona cia Gĩkũyũ no ciakoragwo kuo. Ona nĩ ndameũrĩtie ũhoro ũcio makĩnjĩra na kwao nĩ gwakoragwo. Jehova Ngai nĩwe mũnene wa nyũmba ĩno, agathikagĩrĩria tũkĩaria. No hĩndĩ ndatũ-challenge mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri, ngiuga atĩ nĩ twĩkagĩrwo na nĩ tũgũragwo Jehova nĩwe mũnene wa nyũmba ĩno, agathikagĩrĩria tũkĩaria. Ona rĩrĩa mũraruma na Jehova no athikagĩrĩria. Ona rĩrĩa mũrarũa Jehova no ekaga atĩa? No athikagĩrĩria. Ona rĩrĩa mũrera na ciugo nditũ Jehova no areka atĩa? Ũguo mũcunge ciugo iria mũraria, iria Jehova arĩthikagĩrĩria. Amen. Thĩinĩ wa verse 3 twĩ thĩinĩ wa Genesis 18 na Jehova Ngai ihinda rĩa kinya nĩ gũkwerekera. Verse 3 akiuga atĩrĩ, mũthuri ũyũ ingĩkorwo ndĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩwe rĩ, ndagũthaitha tiga gũkĩhĩtũka ndungata yaku. Amen. No na rĩ nĩ ihoya athiĩ aturumithia ũthiũ wake. So na ũndũ ũngĩ nĩ wega kuonekana ihinda rĩrĩa Ngai atua matua rĩa gũgũcerera. Nĩguo teire kũrĩa tũcokie. Nĩ wega kuonekanaga rĩrĩa Jehova Ngai aragũcerera kana arakwerekera. Nĩguo tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa Ngai atuire matua ma gũcera kwa Ibrahimu, Ibrahimu no nginya angĩakorirwo njĩra-inĩ ya Ngai na ena mĩthiĩre mĩkinyanĩru. Nĩguo Ithe tiguo. Koguo nĩ wega hingo ciothe kuonekana. Tondũ no weterere Ngai ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ũcoke ũnoge ume. Ĩkorwo nogeire Genesis 17. Nĩwona rĩu kĩrathimo kĩu gĩtingĩamũkĩra. Koguo kũrĩ andũ aingĩ metagĩrĩra Ngai magaikara ũthingu-inĩ ũtheru-inĩ ndagĩka ya mũthia. Rĩrĩa Ngai akirie gũka ũkauma wega-inĩ wa Ngai, ũgathiĩ na mĩthiĩre ĩtarĩ mĩega, ũkahũndũka. Nĩguo. Na harĩ ũndũ ũmwe ndamenya, Jehova Ngai gũkinyithia magũrũ make kwa Ibrahimu kĩarĩ kĩrathimo. Na araika cia Ngai gũkinyithia magũrũ mao thĩinĩ wa Ibrahimu mũikarĩre-inĩ wake, mũtũrĩre-inĩ wake na mũgũnda-inĩ wake na mũtĩ-inĩ ũyũ wa mũgandi wa Mamure kĩarĩ kĩrathimo. Ũguo rĩ, Ngai nĩ atũceragĩra no rĩngĩ agakora tũtirĩ kuo. Araika Ngai nĩ matũceragĩra no magakora twĩ toro tũtiĩiguĩte na rĩtiuma ihinda rĩa kĩoneki kana kĩroto. Tondũ tarĩ mũthenya rĩ, ti ihinda rĩa gũkoma ũkang'orota. Tondũ he mathaa marĩa mathanĩtwo ma gwĩka atĩa? Tiga rehi makĩrutaga wĩra ũtukũ. Ũhoro wa gũkoma ũgaikara wĩ toro no nĩ wĩiguĩte kĩroho nĩ ũhoro ũkoragwo ũgĩteithia mũndũ mũno. Tondũ ũngĩikara wĩiguĩte kĩroho ariũ na arĩ ithe witũ, no ikare wĩtaũkĩtwo kĩroho na wĩmenyete kĩroho, roho wa Ngai ona angĩcera, mũraika wa Ngai ona angĩcera nĩ ũtaũkagwo. Ta rĩu ũmũthĩ andũ aingĩ mangiumĩrĩrwo nĩ araika Ngai tiga a Theophilus matingiuga mbu, tondũ nĩ mataũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai no ũhoro wa gũikaraga matheretie meciria. No andũ aingĩ ona ũmũthĩ mangiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai na kwa mũraika wa Ngai, kĩrĩa gĩtũmaga age gũcerera andũ nĩ irumithia rumagwo nacio. Niĩ ndĩronire ndaimono ĩroka ĩtheketie
na rĩngĩ nĩ roho wa Ngai ũraceraga andũ nĩ mekwendwo magataũkagwo nĩ presence ya Ngai ona rĩrĩa ũkomete ariũ na ithe witũ ona rĩrĩa wĩ toro nigetha ndũgokĩrage na irumi ũrumĩte mũraika wa Ngai ũgũcereire tondũ andũ aingĩ mangĩrĩ marathimwo no manaruma araika Ngai ũmũthĩ ona mũraika wa Ngai angiumĩrĩra andũ kanitha-inĩ nĩ kũra mangĩũra tondũ matimũĩ na matiramũtaũkwo no andũ a Ngai nĩ tondũ wa gũikara ũtheru-inĩ na ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ matioraga tarora mũndũ ta Gideon ndoreire mũraika wa Ngai tarora andũ a Ngai atene arĩa manoimĩrĩrwo ona marĩa rĩu nĩ Manoa matiorire nĩtwanyitanĩra tondũ thamiri yaku nĩ ng'ima tarora mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Mariamu erirwo wĩ mũrathime tondũ mũndũ ũcio ena connection ya kiugo kĩa Ngai ũguo na ithuĩ nĩ njũĩ na haha andũ no marute ũira aingĩ manoimĩrĩrwo ona aingĩ manarota iroto njega mũno no magatua nĩ cia ndaimono aingĩ manarĩrio nĩ Ngai na njĩra iroto na cioneki makaga gũtaũkwo makaruma roho mũtheru wa Ngai roho agathama aingĩ manoimĩrĩrwo nĩ araika Ngai makaga gũtaũkwo nĩ araika Ngai tondũ nĩ kĩroto-inĩ nĩ kĩoneki-inĩ niĩ nyonire ũtheri mũnene ndaguoyoha na ti ũru ona gũkĩguoyoha no guoyoha no rũrĩmĩ rũtikahire kwaria kiugo kĩritũ tondũ Ngai ahũthagĩra rũrĩmĩ akĩenda ũmũhunjie ona mũndũ ũrĩa wanahunjia na ciĩko akaiguĩka no Zekaria ithe wa Johana so ũguo mũndũ gwĩtwo Ibrahimu nĩ eiguĩte na nĩ emenyete no na Ngai agĩtaũkwo ũyũ nĩ Ngai ũguo wĩiguĩte ariũ na ithe witũ nĩ ũgũtaũkwo ũyũ nĩ Ngai nĩ ũgũtaũkwo aya nĩ araika Ngai nginya nona nĩ aramũthaitha akĩgĩa na ihinda rĩa kũmũthaitha mũthuri ũyũ menya ũhĩtũke nĩ ithaithana no ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ona wĩ mũhunjia ũngĩcera kwa mũcirika waku ambaga gũkugĩra mbu ndaramba kuona maguta ma Ngai ekwamba gũkugĩra Ngai you mean no ũke gwakwa no ũiganĩre bishop no ũiganĩre gwakwa Reverend Rachel ona uma na kĩrathimo tondũ wa mbu ĩrĩa ũigire tondũ wa mĩari ĩrĩa aririe na rũrĩmĩ mathangania wega wa Ngai ũkamweherera utugi wa Ngai ũkamweherera no Ibrahimu akũranire na akiuga mũthuri ũyũ menya ũhĩtũke gĩtĩ-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩkũ hurũka haha ũguo nĩ tũkwendwo tũgĩe na ũgĩ na ũmenyo no taũku wa rĩrĩa twacererwo nĩ roho mũtheru wa Ngai wa rĩrĩa twacererwo nĩ Ngai we mwenyewe na wa rĩrĩa twacererwo nĩ araika Ngai twanyitanĩra Wow, Ngai atũteithie na tũririkane na twĩke wega nĩgetha tũtaũkagĩrwo na tũikarage twĩiguĩte na nĩgetha none ainamĩrĩire Jehova Ngai yes tũtikae kũinamĩrĩra indo kĩndũ kana andũ nĩguo tarĩu he mũtumia ũmwe waheire kĩroto na arĩ roho wa Ngai arĩ mũraika wa Ngai wa mbere rĩ nĩ agiagwo nĩ spiritual husband arĩ wa Kawangware na tũgĩkĩhoera ũndũ ũcio no aroroko na mũndũ ũyũ rĩ ena ngoro ya Ngai ena mwĩto wa Ngai na nĩ mũndũ wa ikiugo rĩrĩa ndamũhoeire rĩ tũrĩ Mandela Players rĩ roho wa Ngai nĩ amũcereire na tondũ nĩ ang'ũrĩkĩtio nĩ spiritual husband ndakũranire mũraika wa Ngai amũcere rĩu rĩ aigaĩte Biblia hau na ngirathi hau ndamenyire ndakũranire face station ya mũraika wa Ngai na ya spirit maya magĩũka kũmwatakire agĩũka mũraika ũngĩ wotheri oire ngirathi akiuga ndikwenda macaitani maya gũkũ na agĩikia ngirathi atĩ agũthe caitani agĩgacokererwo nĩ ũndũ ũcio wa kwarĩrio na njĩra ya iroto na njĩra ya cionekire nĩ hatekire ihinda ũguo Ngai nĩ atũteithie tũkũranage tondũ twakũrana nĩ tũkũmenya rĩrĩa Ngai witũ atũcerera tarĩu tuonire andũ nĩ mahĩngĩka nĩ gũthamia mahoya kĩgongona-inĩ anyita no kona andũ othe marenda makome kĩgongona-inĩ ũcio nĩ wendi wa mũndũ naguo wendi wa Ngai ũtariĩ atĩa wendi wa Ngai ũroiga atĩa
ũngĩthiĩ na wendi wa andũ ndũngĩtungata Ngai no ũngĩthiĩ na wendi wa Ngai nĩ ũgũtungata Ngai onyita na andũ aingĩ nĩ moigaga gerera njĩra ĩno nĩgetha ma benefit you twanyitanĩra no njĩra ĩrĩa ĩ ruo igeragio mwene kĩoneki ti mũndũ ũrĩa warĩ na ruo rwa kwaga mwana nĩ Sara na Ibrahimu no Ngai agĩkinyia ihinda akĩona nĩ ngũcerera family ĩno kwao mũciĩ twanyita Hallelujah. Nigetha marathime thiĩ na mbere. Amen. Thank you. Ngai twamũrathimĩra nĩ thaa mũgwanja tigĩ ndagĩka 24 twĩ thĩinĩ wa covenant prayers tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa mahoya na mũthenya ũmũthĩ theme ya mũthenya ũmũthĩ nĩ Jehova Ngai we mwenyewe tũraiga karĩko nake atũcerere kana tiguo Bishop nĩguo nĩ tũrabatara gũcererwo nĩ Ngai gũkorwo ho gwake nĩguo kwa sababu neno ni Mungu na tunasoma neno linatuambia kwamba yeye mwenyewe athire kwa Ibrahimu arogamite gate ni Ibrahimu akimuona agithia giturumithio thio acera gwitũ niwe tũkũinamirira aromucerera na icera rĩa Ngai rĩarehire maũndũ maingĩ no rĩo tũrarĩra ona ũmũthĩ ũyũ icera rĩrĩa Ngai acereire Ibrahimu reke Ngai acerire kwa Ibrahimu nigetha Isaka onekane nigetha Isaka aciare Jakubu na Esau nigetha rũciaro rwa Jakubu rũrathimwo kũgĩa na mũhĩrĩga wa Juda mũrũ wa Ngai onekane hau na Alawi nĩruo tũrarĩra icera rĩa Ngai mĩaka ĩyo yothe no ruo tũrarĩra ona ũmũthĩ Ngai aromucerera ũguo nawe Ngai agĩgũcerera amen may he visit you tonight amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo this is our covenant on 18th atĩ Ngai atũcerere nĩguo acere gwaku muciĩ acere wĩra-inĩ imagine acereire Gideoni wakorire Gideoni kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunũria ũgĩkunũria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli Ngai aromucerera kanitha wa Ngai amen acera kwa Ibrahimu ang'aũranirie Baali na Ashera nĩguo mũciĩ warĩ na thĩna tondũ Gideoni igire atĩ gwitũ mũciĩ na nĩguo tũrĩ athĩni family ĩrĩa tũrĩ athĩni nyũmba-inĩ ya Manase family-inĩ ya Manase nĩ ithuĩ andũ arĩa athĩni na Manase nĩ ũmenyaga kũrĩa Manase athĩnĩire Manase rĩ marĩ nyina ũmwe na Efiraimu marĩ ariũ a Jusufu mũndũ gwĩtwo Manase rĩ niwe wathĩnire ithenya-inĩ rĩo rĩa Esau angĩathĩnire harĩ kuma harĩa kĩhumo kĩrathimo-inĩ tondũ matiarathimirwo nĩ ithe marathimirwo nĩ gukawe na nĩ ahĩngĩcithanirie moko kũhĩngĩcithania nĩ kuga kuoha rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩarĩ rũrathime ti rũrathimirwo rũrĩrĩ rũu rũngĩ tondũ ũguo nĩguo kwamenyeretwo rwa ũrĩa Manase na Efiraimu tondũ Manase arĩ mũriũ wao wa Jusufu Efiraimu wa Jusufu marathimirwo no nĩ guka wao rĩrĩa mwĩrire aya nĩ akwa ndagũtunya aya nĩ akwa nĩ ũkarathima rũciaro rwao no nyita tondũ Jakubu angĩagire gwĩka ũguo rĩ Ibrahimu Manase nĩwe warĩ mũkũrũ and then Ibrahimu so Ibrahimu nĩwe woire na nĩkĩo kwĩragwo irĩma-inĩ iria arathimĩirwo irĩma-inĩ iria na nĩo merigĩirie na Ruben ĩrĩa maringire Jordan Damasese na kũu ũguo matũra marĩa matũgĩru nĩ matũgĩrire ũguo haha kũhĩngĩcanĩri-inĩ gwa kĩrathimo kwarĩ na mini no Jusufu ona rĩ ciana ciake ndataũkirwo no Jakubu nĩ amenyaga kĩrĩa ningĩ ahĩngĩcithania nginya rĩrĩa mũhonokia agaciarwo ahĩngĩcanũre kĩrathimo nĩtwanyitanĩra tondũ arĩ arathimwo nĩ ithe Jusufu no ndetĩkĩrire tũguka twake tũrathimwo nĩ mũriũ nĩwe watwĩrathimĩire tondũ Jakubu nĩ angĩakuire atarĩ mũndũ arathimĩte tondũ menye na Jusufu ũyũ nĩ akinyĩte handũ akahana ta angĩmũthinĩkania nĩ aregire kũmara ona ciana ciake Genesis 49 Jacob ndamarathimire atĩ rĩngĩ expect mũciari ndaria kĩrathimo tugi wa Ngai aririkanaga kaũndũ ka mwana kaũru na akĩaria rĩ
aragia ruo uguo ni aciari aria mari akuruma no aria na huna akiririkana ni batie gukirathimira mwana wako uyu wakeri kuma na kihinga ruciaro rwake tondu ni mangiakwire ni ng'aragu uguo na kirathima mundu gwitwo Manase na Efiraimu kirathimo kiu kiagire gukorwo gikia Joseph na Benjamin Tonio Maria nyumba ya Rachel na Joseph no ari kirigithathi kia Rachel kiari kirathimo kiao na ndarathimaga marigithathi aririkanaga ruo nawe Simeon na Lawi ni mwatumire nunge nawe enucio waigire gitanda-ini giakwa ni muciari wa kuririkana o mauru no ni murathime ni Ngai Ngai tureaciari nigetha turirikana uguo nawe wi muciari tiga kuririkana o mauru ma ciana tiga kuririkana o mauru ma mundu waku tiga kuririkana maciari ma andu aria muciaranĩirwo ririkanaga mawega ni kuri na mawega. Amen. Wow. Ngai atuteithie na turirikane thiini wa verse 4 to Genesis 18 verse 4 iraiga atiriri tathoma verse 4 tareka tui tugirwo mwithambe maguru na muhuruke mutei-ini uyu nani thie ngire tuirio niguo ngoro cianyu igwamuke na thutha wa uguo mugicoke mwithiire kuona ati ni kwa ndungata yanyu mukite nao makiuga atiri ni wega ika uguo woiga. Amen. Ni wega ika uguo weka atia woiga. Ngai witũ arogocwo muno kamara-ini gakaigana kamu nake Iburaimu akihanyoka twiko agitonya hema gwi Sara akimwira atiri ruta narua ibaba ithatu cia mutu uria muhinyu wega umande uthondeke migate ya hihio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni mwega muno na no tuthiite wega na no tuthiite tukiguaga uria Iburaimu matwaranite na Ngai ati reka mai magirwo reka tui tugirwo mwithambe maguru na muhuruke mutei-ini uyu. Uhoro wa kugirirwo tumai twa gwithamba maguru twa gwithamba moko ni kuga wi munyiti ogeni riri ni igongona Iburaimu arutĩire Jehova Ngai ino ni hakwa ndimitaraga a sacrifice tondu mai ni ma Ngai no ndethambirie moko ni guthambio athambirie moko mai ni ma Ngai no ndethambirie maguru. Ekuria turi life no tuthiite wega mai ni ma Ngai no ndethambirie maguru. Miti no ri hari ekuriire ni ya Ngai no Iburaimu akiheana ha kuhuruka ho uguo magongona ni maingi mari andu marutaga ona kuga tureka tui tugirwo mwithambe maguru na muhuruke mutei-ini uyu gwitikiria mundu ahuruke haku agithie rugendo ni ugwati munene. Ni uhoro munene kwaga kunyita mundu ugeni niguo gwati munene ari na reithe witu. Uguo ni wega kumenyera gwikaga wega na nigetha mwako kiugo komanire Isaka ni gukorwa ciarwo muturire-ini waku itajira atiriri we ni Isaka uri kuwirireirie ni kuri mundu wirireirie Isaka mwana wa kahi amukira thiini wa ritwa ria Jesu ni Isaka no okiari wa mithemba mingi amukira thiini wa ritwa ria Jesu no ni kurabatarania makinya maria mundu agirirwo ni gukinya ni kurabatarania njira imenyeke ni iriku iria mundu abatie ni kugerera ni kurabatarania mikire ya maundu umimenye wega no mitawukwo nigetha uhote gukurana Jehova Ngai na wakurana Jehova Ngai umunyiti ogeni gwaku umurutira igongona gwaku
Uira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, kĩrĩa gĩkuagwo nĩ mĩeri 9 no gĩgũciarwo gwaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, nĩ harĩ na Isaka waku ũrĩa we wĩrirĩirie, nĩ harĩ na mbeũ yaku ĩrĩa we wĩrirĩirie. Ũguo mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, maũndũ macio nĩ mekũgacĩra. Na nĩkĩo mwarĩ wa ithe witũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta reka tũĩ tũgĩrwo. Ndona tũĩ tũtũ kũgĩrwo rĩ, nĩ igongona. Njũĩ ũmenye nĩ cia Jehova Ngai, no ndangĩathambirie moko kana magũrũ, nĩ athambirio nĩ Iburahĩmu. Ũguo Iburahĩmu akĩruta igongona rĩa kanyamũ kanini mũno, tondũ maĩ ona atanetia mũtu rĩ, maĩ nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno, na maĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũima. Maĩ matiumanago kana tiguo? Maĩ matiumanago. Makĩgĩrwo nĩgetha andũ methambe magũrũ mahurũke mũtĩ-inĩ ũcio. Ithe tiguo kĩongo kĩa Ngai kĩroiga. Na niĩ thiĩ ngĩre tũirio. Koguo matigirwo makĩrihũra. Makĩrihũra tũmaĩ ũguo tũkĩũmagara. Na nĩ njũĩ gũtiarĩ cabiati hĩndĩ ĩyo, mehuraga na tũthangũ. Na nona haha mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu ndanatũma Hagari. Wow. Eni. Koguo ni kuna kazi ya kazi na kuna kazi yako. Nikio wonaga ta rĩu rĩrĩa maibatha-inĩ rwacerete nĩ niĩ ndĩmũhang'agĩra. Njĩra mũthenya ũmwe ndakwĩra ũmũĩkĩrĩre kanyama. No tũihũragĩra. Ona matha-inĩ we gũkũ nĩ ndĩmũihũragĩra, tondũ nĩ ndĩrataũkwo nĩkĩ ndĩrenda. Ndũkĩihũrage thikũ ciothe. We nĩ ũrenda kũnjikarĩra atĩa we? Wakiuga nĩ gũgĩgũikarĩra gĩthirĩ. Na nĩ eterera nginyie mĩaka 70. Nĩ wendo. Ndakinyia mĩaka 75 rĩ, nĩ ũkanjikarĩra ũrĩa ũkenda, tondũ ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Thaa ici ũngĩthiĩ kũ? Ũria George Kĩari. Mũthuri ndaikaragĩrwo na mĩaka tuma 75. Hĩndĩ ndarĩ handũ angĩthiĩ. Mũthenya ũrĩa wahikirie noguo ndagũikarĩire. Atumia megũgwĩtigĩra ĩ. Ndakwĩra mariugaga tondũ wa rĩrĩ, o rĩrĩa woigire mwambire kuga nĩ mũciĩ matirĩ kuo. Niĩ njugaga ndĩkuo, nduonaga nginya na irio kanitha-inĩ nĩ ihoyagĩra, tondũ nĩ ngũrĩte. Niĩ ndĩ mũthuri tofauti. Rĩu we njugaga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gwakwa, no mũtumia ndarĩ kĩ. Niĩ ndiugaga ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, njugaga gũkũ nĩ gwakwa, na mũkũrĩa na mũnyue ũria Kĩciaragui nĩ mũira. Benestano maingĩra rĩ, kana nĩ marĩire na makĩnyua. Kĩciaragui no arĩrĩrie mũthuri ũyũ. Ona andũ mangĩcera ũtarĩ kuo rĩ, njĩra mũndũ ũrĩa woima na mũrango atarĩte. Niĩ ndiugaga andũ matirĩ kuo. Nĩ ũmarugagĩra? Ndĩmarugagĩra mũno, na kana okorwo nĩ kanjuici gekuo ngamahe. To harĩ ũndũ itangĩtĩkĩra kũhũthia ũtungata wakwa na kũũira. Ũtarĩ kuo tarĩ ũrĩa ũtungata-inĩ rĩ, nyitaga andũ ũgeni mũno. Ndĩkuorega kũmanyita na ũnyitanĩri ũgeni nao nĩkĩ? Ũkania atumia Theophilus mũnjirire kũrĩ mũtumia ũyũ. Atĩrĩrĩ, gĩkũnyita ũgeni atĩ na nĩ gwaku nĩ woka. Nĩ gũtirĩrĩra ndiragĩrĩra. Sawa. Na mĩtũkĩ ya kũheana rĩ nĩ ya Ngai, na nĩyo yarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Mĩtũkĩ ya gũtugana nĩ ya Iburahĩmu, na nĩkĩo ũrona agĩteng'era gũthiĩ kũgĩra tũirio tũrĩa tũhĩu. Nake Sara kũrĩa no mĩrũri arahuha. Athire gwathana. Agĩthiĩ gwathana. Utakamutu kau kahinyu mũno, koguo hena ũigĩrĩrĩki wa athuri. Gũkoragwo kwĩna irio nyũmba. Ndũkaigwĩtagia irio harĩa atĩ we Reverend kawĩikarĩrie atĩa na ndũrĩ shopping wĩkaga. Nema hau nĩ haritũ. Iburahĩmu agoromoki, nĩkĩigua mũndũrũme nĩ mũgambo. To mũgambo ũguo arurumage nginya gwĩka shopping. Nĩgetha ndukae gũkaga atĩ nĩkĩ gũkũ ũtarĩ kũranyuo cai na iria ndwĩrĩga kũgũra. Kariĩ karĩa ũretia nĩ karĩa mũtumia agoromokire ehinyanĩrĩirie agũra. Ũcio nake mũtumia no athekie mũndũ tondũ rĩrĩ.
Koko gurago nywe wiki. Riu ringi agurire ga ciana. Ehe. Nawe karie Irio cia ciana ukarehe ageni ukarehe nikionaga andu makita ni iko-ini tondu renda kugura irio no wakinya gwaku ni renda gwitwo icomesa ateiri ini kirio icio cikaririe uguo we riu tani nikio ndieheranagia na thuri na ngetigithukania na thuri tondu nithomete maandiko niguo riu niguo tũtarĩrie nithomete maandiko ngamenya irio cia ciana iriagwo ni athĩnjĩri Ngai. Elija arĩire mugate wa kahĩĩ urathii ukirekererio uguo muthuri kuri irio cia mwana ni kirathimo cokeria Ngai ngatho tondu ni maandiko. Mutumia ageririe kuga ndigitie kamutu ka ngudi ndikaruganie hamwe na mutumia uyu na mwana we wakwa tori akiuga Elija akimwira ruga ukuigaga irio cia mwana ukimenya he muthuri winjira muhutu wa Ngai nikionaga thuri makigoromoka ni magoromokage magurite uthĩnjĩri ndũngĩringithanio na maũndũ mane ũguo niĩ ingĩaga kũgũra iria nĩ ngakinya ngagoromoka kwanja na ngetia maita mena ngarũgama mũrango-inĩ wa kitchen tondũ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai arĩa nginya irio cia ciana nĩ mwĩtĩkĩrie niĩ no niĩ ndigithakanĩtio na thuri acio angĩ inyuĩ thuri gũrai no niĩ na ndetia karia ka mwana nĩ he nĩ wega gũtirĩ ciana tondu ciana ciakwa nĩ ikĩnyuaga maĩ nĩwega gũkũ gũtirĩ ciana gũtirĩ iria rĩa ciana ngarĩrĩa nderebora rĩkĩrehwo ngarĩrĩa nderebora rĩkĩrehwo koguo nĩ wega wĩta mũthuri ũmenye Ibrahimu etagia indo iria arĩmĩte nĩguo agĩtia mũtu mũhinyu na akiuga kũruguka mũtu kau kahinyu nĩ karĩa amenyaga nĩ kũrĩ na mũtu ũcio wa ngano wonekaga through kũrĩma tondu acio mekaga farming nĩguo through kũrĩma ngano agathĩa mũtu ũrĩa ũtarĩ mũhinyu ngano original na gaka kangĩ kanini nĩguo kahũthũ ngiuga kanini agĩthiĩ harĩa kiugo-inĩ gwĩtia ndungata yake gĩcaũ kĩrĩa kĩororo ndathire kũhoya kana gũkomba nĩguo koguo tondũ kũrĩa atumia maikaraga hana mũtũrĩre wa kwĩhinyanĩrĩria mutumia agathie agakomba gacukari agakomba kamutu arutagire wira muthuri nake wira wake ni kurehe ageni kugoromoka nyumba gwitagie irio icio mutumia arari gwika kiria ningi gutwara gwa cifu wa rui kengwire ungitigwo ku kwa wa rui ai ikoja mugioho inyueri na cifu mugioho inyueri ijire tu wa kwini o muthuri ararara gwa cifu mutikamurekererie mugitigwo ku inyuothe nginya wa kwini nginya cifu mugitigwo ku koguo ri none nginya treason auga ati archbishop ndagetikira kuhoto ona to kuhotwo tu ta kihoto no kihoto ni ati athuri magurage turathomire kiugo atiriri ni kuri andu matari kihoto na ni kuri andu oru kihoto kihori tumite rebo-ini ya andu oru ndukanakorwo wi mundu moru thiini wa nyumba-ini yaku na ndukanakorwo tari na kihoto thiini wa muciĩ-inĩ waku ni ndi kihoto na ndire oru na mundu uguo ri kiria gioka ri andu moka ri ngamagaira na kiria giku ona kana niwe ukugurite ito nayo kirana tindo twaku ndakwira wega uko gutire ciana nini nĩ tukoragwo ithuĩ nawe ciana ci cukuru rĩu gũkũ rĩ rĩu tũraria nĩ tondũ wa kũrĩa nĩ tondũ wa andũ arĩa me harĩa to nini njui kũrĩa atumia maracaya nĩ athuri gwĩtagia irio metha-inĩ na ndagũraga no ta bothereria andũ haha matikananjũrie kĩũria rũciũ kana niĩ nĩ ngũraga umere na uyo bishop wanyu ndagũraga waria ma usonore andu ari oru ni mari cera mamenyeka ni uguraga ni macere keziera gui no ari ni na Grace Roman acio no mari ona Gertrude ndimaroraga ona riu riria mari ukaga ri hindi yo kurari kiria riu moka ndiri maroraga mari ciana cia muthamaki matiriukaga makahatiririo ndigwitikira mariukaga magoka ka make sure ni magura nyama ndire matugana kiria moka nakio yukai kenywe mai ndimaroraga ta ciana cia muthamaki
kiria mundu arehe ugetira mundu thiguku na goka na kindu mungiruga undu ucio ni undu wa bata Triza mukire na thina ni ugoka ngarora kiria oka nakio ngurugire kio taru Pastor Moniko ngiamurugira nyanya ici arehi icio kana cio na marigo na meloni agiatinda kiria kuma ruzini ndenda kuga atiriri twambe turore uhoro wa ngwataniro amen ngwataniro eno niwe tumaga wendo wonekane na niwe tumaga gikeno kionekane na thiini wa mucii ngwataniro ya Ibrahimu na Sara yari njega tondu na Ibrahimu angierire Sara thondeka muture muhinyu Sara ndoigaga ni wageni athiaga kuru agiatha ndungata yake ithiigire gicau kiria ki kiororo no umenye ni kuhuthiire ng'ombe icio ciarithagio ni arithi ikarekio githaka no Ibrahimu ni amenyaga ng'ombe ciake uri itarie uguo ni wega wita muthuri kumenyaga kuramata indo ciaku taru andu wega mamenye we wi muguri irio muno ni irio ni nguraga tondu ko ngimenya ndina acirika ingi wi muguri irio muno ni ndikurekagiriria ona ni nguraga karemwo ni kuria au no njerie ndiarie horo na ti ati ndi ati kwaria ati ndi muthondekere ritwa aca ndingithondeka ritwa no mere ni njui nginya kuruga cabaci ni ngurugagira na matumbi ni ngurugagira ni onjuge cia matumbi no cabaci reke twambe tutige Triza ni ago ndakurugire rimwe ciagonyokire o hanini ungiamera ati ciagonyokire o hanini no ciari heu thiini cio ni cabaci kana ni mirango ari mirango no ni ndageretie no ngima ithirie kurugagira wega irio ici ninge ni urugaga no cabaci no ni kugonyoka ciagonyokire hanini nginoga moko ni gwika ate no na atubia makuria atiriri akibishofu witu akiruga wariku ni turugaga ithu ni turugaga nawe ithu tukoragwo gutuanira we ruga kina na ni nduge kina to uma ringi utungata ruga kina na ni kina to taitha ici tutiarugirwo ni ani J mena mamabi maturugira wega na Pastor Monica na mathi no ithu tungiathi kuruga nema ni tutaithanagia na ria Ngai atuhe ndungata tuka appreciate Ngai ni mwega no kiria unyuaga muno we ni iria nitigagira maria me mana ngakora ni meri ni maandiko gwiraga Ngai acera kwa Ibrahimu aheirwo iria ria ngorono na niki kiratuma ni ndoiga kamutu ka mwana kuria ndi muthinjirio kona tatari maandiko no we haku kunywa iria ni rona ni maandiko aria ngurekaga tondu riri ni muthuri utarenda kugura na ni arenda kuria arenda gutumburio wega tugacokereria haria Ngai toro tutaithithio ni twikenagira tutiri horo ni twikenagira Ngai ni mwega atugacokeria Ngai ngatho na Ngai twamurathime na muike wega Keziara Gwini ario haha ugu wagitheka kidogo na Jane Mushinda haya Ngai witu ni mwihokeku Virginia Wanjiku ni aratura ni timu wake koragwo i timu wake ria turakiruga aya Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru ni ngatho na Caroline Njogu uraiga nice teaching asante Ngai arogoco na Ngai akurathime na Ngai witu gwike wega twi thiini wa Theophilus Television na twi live thiini wa YouTube channel cito ya Bishop itago Bishop John Githire yakwa itago Rev Rachel Wakuria twi live ko guothe ona thiini wa Theophilus Television no ririkane ku subscribe tugite ku guothe live ni tugetha kiugo kia Ngai tukinye ni gia kinyanira na ile ndironire ni iyo ndonire casting yare mitambo-ini ugwitwo wa watu ari mitambo-ini my first cousin arugaga twira emwe wa emujeme thina watu ni kwira andu niwe wanguaga na nitatoiganaine no gikuo mundu muiganaine githe ndakinguaga ti thako ri yakoragwo ngathi nginyithitie maguru ona muigai wao ri oigua kiuga ati niwe underete na ni munyinyi kungera mundu anatuika kibisho gwakoragwo andu aingi
Ngai akĩmarathime nĩ wĩra othe makĩrutire nĩguo na magĩka wega. Ithuĩ ndĩramenya na mũthenya ũngĩ tũrarĩ na atumia manjĩraga ũrĩa magũkua ũrĩa wamaikaragĩra Sunday school, na ngĩkwĩra acio makwĩrire atĩ nĩndamaikaragĩra ha Sunday school makanyinainia rĩ maraingĩrire kanitha ndĩ Nairobi nĩ hĩndĩ marahonokire toko makũinainagia kĩmũhuko marĩa tũmĩtĩ ũguo nĩ hĩndĩ marahonokirio nĩ Mwathani. Ngai arogoca ĩni nĩ tondũ wa gũkũhonokia. Twĩ haha hegiĩ Abraham nĩ tondũ wa kũmahonokia. Nĩguo twĩ haha hegiĩ Abraham atĩ amareheire maĩ nĩgetha marihũre marihũre kĩndũ gĩgwĩtwo atĩa methambe magũrũ na mahurũke na nĩ Iburahĩmu na igongona rĩu nĩngeragia kũrĩciria kwĩ hĩndĩ Ngai arahe arakũndeithagia kĩhe ũguũrio na ndona atĩrĩrĩ ndona thĩinĩ wa New Testament Jesu Kristo haha Ngai arehirwo maĩ akĩrihũra we mwenyewe no maandĩko matitaragĩria biũ makoiga kana nĩ Iburahĩmu amathambirie magũrũ kana nĩo methambirie magũrũ. So na thĩinĩ wa New Testament nĩ koragwo korwo clarify wega atĩ Jesu agĩthambia arutwo magũrũ. Nĩ tũthomete maandĩko macio na twathoma kiugo kiugaga gũkũ thĩ nĩkuo nginyo cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Koguo nginyo mũthĩ ũkũrĩa nginyo cia Mwathani witũ cia Jehova Ngai irĩrĩ nĩ tũbatiĩ gũgũtheragia bishop nĩguo kurihura karũkũngũ kau no kurihura nĩ gwĩka atĩa gũgũtherithia na thakame ya Jesu Kristo to nĩkuo nginyo cia Mwathani witũ Jesu Kristo ini tondũ warora haha arehirwo tũmaĩ nĩgetha arihũre tũmagũrũ twake rũkũngũ rũu rwehere nakĩo kiugo gĩatwĩra nginyo mũthĩ nginyo ciake cigũkũ thĩ. Koguo harĩa hothe cikũhutio guo rĩ nĩ handũ hatheru harabatara kũrihũrwo mũthĩ ti maĩ aca twaragia thĩinĩ wa Old Testament kwahũthĩkire maĩ thĩinĩ wa New Testament kwahũthĩkire maĩ Jesu gũthambia arutwo ake no ũmũthĩ na ithuĩ tũrahũthĩra kũrĩa guothe magũrũ ma Ngai kũrĩa makinyaga rihũraga rũkũngũ rweheragia gĩko kĩu na thakame ya Jesu Kristo nĩgetha magũrũ mau makerekera na ona merekera gwaku to nĩ gũtheru matigũtigwo. Na nĩ harĩ ũndũ ndĩciririo nani ndona andũ aya nĩ mathĩkaga mũno na Jesu atwaranaga na arutwo nĩ kwĩnyihia kwao na gwathĩka. No nyende tũgĩe na ũndũ Ngai agũtũteithia tũgĩe na igongona special rĩrĩa andũ aya marĩ mabũrũri ma nanja rĩrĩa moka rĩrĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩrĩa tũgũthondeka harĩa tũkwambĩrĩria rĩ na harĩa tũgũtwarana na igongona rĩrĩ nĩ tũrabatarania kũrutĩra andũ aya igongona rĩa kũmathambia nyarĩrĩ. Nyendo iria andũ aya megũthiĩ nĩ nditũ. Ũhoro wa gũthambio kwa Ngai witũ nyarĩrĩ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ mekĩrĩirwo maĩ harĩ ihiga rĩaigagwo nĩ Mũisiraeli na ihiga rĩu nĩrĩo rĩekĩragwo maĩ mũndũ akĩingĩra agethamba. Ona makanitha-inĩ ma Mũisiraeli tene hekalu thunagogi nĩ gwakoragwo na ihiga rĩu rĩa gwĩthambĩra moko. Ona harĩa kĩgongona-inĩ Harũni nĩ merirwo mekĩre matigatonyeke kĩgongona-inĩ na rũkũngũ. Ũguo rĩ ihiga rĩrĩ rĩathengirio nĩkĩ na Jesu athambia arutwo ake nyarĩrĩ nĩ kũmatũma matũmire andũ wendete rĩ no mũthambie nyarĩrĩ. Ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ matingĩtĩkĩra igongona rĩu tondũ wa moritũ marĩa marĩ kuo na maũndũ marĩa marĩ kuo. No mũndũ wĩiguĩte na mũndũ wĩmenyete na mũndũ wĩtaũkĩtwo nĩ igongona iritũ mũno rĩa gũthambia andũ nyarĩrĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma njage gũthambia andũ nyarĩrĩ nĩ kĩĩ kĩngũtarĩrie. Wa mbere tondũ tũrũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũka wĩ kĩratũ kĩmwe ũguo mũndũ ũcio ruta kĩratũ nĩgetha ũmũthambie nyarĩ na nĩ gũthambia ndũngĩtĩkĩra nĩ tondũ rĩngĩ nĩ aranunga magũrũ ndũngĩtĩkĩra nĩ tondũ rĩngĩ nĩ aranungia thogithi ndũngĩtĩkĩra nĩ tondũ rĩngĩ na mĩatũka. No ũmenye na arutwo magĩthambio nyarĩrĩ nĩ Jesu Kristo magũrũ mao matiahanaine matiarĩ ũndũ ũmwe. Ũrĩa kũgũrũ kwa Peter kwahanaga tikuo kwa Jacob kwahanaga na tikuo kwa mũndũ ũgwĩtwo Johana kwahanaga.
na nikio rona magerio ni Ndio tofauti Judas aliho guthambio kwa maguru kwa jatherete muno make matiagithiite muno tondu we wahiukaga utuku niona hindi ya crusade niwe wayaga sadaka so oguo ri ari mwena-ini wa mbeca wanyita na nake no athambirio ki igongona riria mundu gwitwo Judas atamukirire no ria Roho Mutheru tondu ndakiri thiini wa ruto na no Judas Ngai araheaga revelation ya Judas niwe warugamire mwena-ini wa ruto na ni njui andu ane mekunyita ri niwe warugamire ithenya-ini ria thinjiri Ngai aria mendirie Jesu Kristo tondu we wamuneanire na munene Judas niwe warugamire thiini wa ruto ya 11 ri matigarire ri na mari 12 Judas agithenga ri Judas arugamaga hau athikiririo ria tu athinjiri aruto maroiga no ria tomo maroiga nigetha twarire athinjiri Ngai uguo niwe wari murekio wa saitani mwena-ini wa athinjiri Ngai uguo mundu gwitwo Judas ngigeria gwiciria uhoro wake nyonaga ari muthinjiri Ngai no etuaga murutwo wa Jesu Kristo na twaranaga nao kuria aratwarana nake o kuria guothe areka atia na nikio kwina ndahingikire ona guthie gwetha athinjiri Ngai ona guthie gwitia mbeca kanitha-ini niyo ni kuhothagwo nigetha neane Jesu Kristo tondu ari muthinjiri Ngai wi mwena wa arutwo ndikano anyita ari muthinjiri Ngai wi mwena wa arutwo ati mundu uyu tani kuri andu matwendete muno no matitu supportaga nwanyita mundu ucio ni aroiga ni akwendete na ni umurathimaga no mutire hamwe tondu nyitagira kindu kiu wendete mundu anyitagira kindu kiria endete tariu Judas ni atwaranaga na Jesu Kristo ni atwaranaga na atumo na nionaga mathina maria mari kuo ma mbeca no akaigua uru muno maguta makihuthika kuhakwo Jesu nyariri tondu ndari wao uguo menyage rugendo-ini ruru ni kuri na andu matakwendete no nio makuriaga na miromo no ngoro ciao ciikuraihu umenyage rugendo-ini ruru ndungiendwo ni andu othe tariu ni haha ni njui mundu ingihurira thimu na ndacokie njikira undu muna tondu mundu ucio ena wendo wa kigongona nena wendo wa muriithi uria wiho ndi kuri mundu ona ungigeria kuhura thimu ndungimunyitokia nitonyitanira ona riria wina thina na ni uronire ndi kuri andu makweheragira moragia undu ungiukite nigetha metigithukanie nawe ni kuri andu mari thiini muno mari roho wa Judas na nio magukuhagiriria muno no tangiheo Roho Mutheru wa Ngai umatauko ndungihota kumatauko uguo igongona ria andu wendete ni ribati gukorwo ririho na rikirirwo muno to tariu mai maya atitareka toi tugirwo mwithambe maguru no na mero methambe na muhuruke muteini uyu mugiri wa mai ena wendo mugiri wa mai tu ona gwiciria mundu akuheto mai ena wendo tariu na kuma riria kanitha wainainirio ni kuri andu matutiganirie kana tiguo tondu mundu ucio hau ni tondu wa ritwa na ritwa ni riathuka ni makana tima mundu ucio hau nigetha mwetanio nake no mundu wi haha ni tondu wa Ngai egutwarana nawe nginya mwisho wa mahinda mundu wi haha ni tondu wa wira wa Ngai wandake iguaga undu ageragia kwirwa koigwa na ndiraigua tondu e hau ti ni tondu waku ni tondu wa Ngai uguo uhoro wa mundu gwitwo Ibrahimu kuga agire tumai nigetha andu aya methambe Jesu ni guthambia athambirie niguo watwira niguo kiokia Ngai kiuga igongona riri ringinyitanirwo ni andu mendanete na reke ngwire roho wa Ngai athure uyu ni agirire ni guthambio nyariri uyu ndagirire ni guthambia na ndugetigire tondu niramenya andu amutire roho umwe tondu ricoka thia gukunyanire ta Judas this time loud tondu tuli thiini wa Roho Mutheru Ngai akuhe andu aria mari roho waku na andu aria mendete Ngai ti othe wona andu igana rimwe ukamenya formula iria Ngai ahuthagira ya mathabu make ni nditu muno tari formula iria ahuthirire hari Gideon tatarandu ngiri 32 muimirite agacoka Ngai arathie bara na andu magana maigana ona andu aria mekaga mathabu muno ni moi formula iyo hivi
ona ũngĩgeria kũgayania 32,000 and 32,000 then atigirwo na andũ magana 300 even Form- 10% ya ona ti 10%, tondũ na merwo mũndũ ũretigĩra, mũndũ ũtarenda gwĩtanio na gĩthirĩ macoka gothe, koguo hingo ciothe nĩ shake up nĩ harũrũka shake up ĩharũrũkagio Ngai nĩgetha gũthurĩre andũ arĩa nĩgetha Ngai agũthurĩra andũ arĩa ũbatiĩ gũthambia nyarĩrĩ, tondũ mũndũ ũrathambia nyarĩrĩ no akue ũgĩkua. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Petro. Petro nĩ kwendete Mwathani na ngoro yake yo na ngoro yake yothe, na nĩ kĩageragia nginya kũrũĩrĩra Mwathani. Nĩ twanyitana na akageria nginya ona gũtema ngombo gũtũ arũĩrĩra Mwathani tondũ nĩ amwendete na ngoro yake. Haha ũhoro wa Gideoni gwĩkĩrirwo shake up, makĩrwo mũndũ kũigua te gwĩtigĩra, mũndũ kũigua ndekwenda gwĩtanio na Theophilus, gũgoka shake up gũkainainio na andũ acio, na nĩ Ngai ũrekagĩrĩria maũndũ macio nĩgetha ũmenye andũ arĩa mendete Ngai na mana roho, na ũmenye andũ arĩa mũrĩ rũru rwa Kristo. Na Ngai nĩ ekaga ũndũ ũcio ũrĩ wa kĩgeranio ona nginya kũrĩ arĩithi. Ngai akĩona andũ aya matigara Gideoni no aingĩ, andũ 10,000, akĩrwo na aya rĩ ona rĩu no aingĩ, aya me haha nĩgetha wahota mbara ũkamagaĩra ithaka. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ ũngĩrũgama gĩtĩ kĩa MP na mone wĩna chances cia kũhĩtũka, makũheaga mbeca ciao nĩgetha wahĩtũka ũkamahe wĩra wa kwendia irio cia CDF. Wanyita? Ngai akĩra Gideoni ona rĩu andũ aya no kĩ, tondũ Ngai arenda gũthurĩra Gideoni andũ arĩa marĩ ngoro yake. Nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno arĩa Ngai athurĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ndũngĩtĩkia matwarwo rũĩ-inĩ, o mũndũ athiĩ akithiake akanyua maĩ ta ngui, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, magĩtigara andũ magana maigana. Ona Gideoni erora andũ acio akĩmaka, akĩrwo aya rĩ tiga kũmakio nĩo. Na kwanja maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa matigarire rĩ matingĩrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ, ũguo ti arũi mbara. Rĩu ta njĩra ta rĩu ũthurĩirwo mũndũ ta Kuriona nĩguo guoya na John waku ona kaba Reuben nĩeyũmagĩria tondũ nĩ mũraihu, ũcoke ũthurĩrwo ta Jimmy wanyu na Kirio na arũthagĩrĩrio ũguo haraihu agacoka na nĩo werwo thiĩ ita na kĩ Jimmy mũno haha ta rĩu haha kĩgongona-inĩ rĩ ũgũthurĩrwo nginya mũndũ tangĩrũgama kũhoithia, nĩguo ndĩrenda kuga ũgũthurĩrwo nginya mũndũ tangĩhota kũhoithĩria cai, no nĩwe Ngai nĩwe Ngai agũthurĩra. Ũgĩciria wathurĩrwo mũndũ ũkũhota kũrũgama arĩria ndũrĩ, ona thauti yake ndĩraiguĩka, no nĩwe Ngai athure, tondũ Ngai arenda kwĩgocithia na ici nduhu. No nĩ thutha wa igongona gwĩtĩkĩrĩka, nĩ thutha wa gũteng'erera tũmaĩ tũgetĩkĩrĩka, nĩ thutha wa kũnyita Ngai ũgeni na kũhurũka weterere Ngai akwarĩrie. Ũguo na igongona rĩrĩ rĩa gũthambia andũ magũrũ rĩtingĩthambia andũ othe, ona mangĩũka kanitha na ngoro na iraĩ nene ndingĩthambia andũ othe, ndingĩtĩkĩra, tondũ ũgũthambia mũndũ mũtarĩ ngwatanĩro athiĩ akũninithie wega. Ta rĩu ta wĩcirie atĩrĩrĩ, ona ũmũthĩ ũyũ rĩ igongona rĩa Debora wa Monica no rĩragia andũ atĩ nĩ momũraga anabii, nĩ ndĩrenda kwamũrĩra mwana wakwa mũnabii, ũkarigwo rĩu nĩ atĩa roi Yũrakurani agũra macuka ma white. Arĩ ngojire ndagũra macuka ma white, nĩ ngũka ũnjarĩra hau kĩgongona-inĩ wamũrĩre mwana wakwa hau ũrĩa wamũrĩre mwana wa Monica. Ndũreka ũndũ ũcio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio andũ marĩ agũrĩte macuka ma white na kĩnjĩra nĩoka namo. Ũngĩagĩũka ngĩmũiyũkĩria mwana Wednesday nĩ ngoragwo maingĩ kanitha-inĩ na nĩ njiyũkagia ciana mũthenya ũcio wa Wednesday. Agĩũka ngĩaga atĩ akiuga niĩ ndinona igongona rĩta rĩakinyanĩra, nĩkĩ ũtanagĩkomia mwana kĩgongona-inĩ na nguo yaku ya gĩthii ngĩmwĩra we wĩ mũici, no mwana ũyũ waku ti mũici. Nĩguo nderira mũtumia ũcio we wĩ mũici na wĩ mũthatia wa kĩoneki, no ũyũ mwana waku nĩ mũrathime,
na ndamũrathima ũguo na ndaiganĩra. Anjũria atĩrĩ, wamenya na kĩndĩ mũici? Ai, no nginya akorwo na nyina ng'ania nĩ arokĩte gũkũ. Arakũhe ũhoro wakwa na nĩ nyina ng'ania itoĩ. Kĩiyero tũteithie. No nyita. So ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ magongona mothe tũkũrutĩra Ngai. Ngai nĩ egũgũcerera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nawe Ngai agũcerera mũtaũkũ. Ndetirie atũmwo acio 10 marĩ 72. Ametire me 72. Ni Luke chapter 10 ametire me 72. Na kwa jamii yake akicoka ameta 72 akimatũma eri mathi makahunjie. Namwe ao makĩhũndũka makenete. Nĩguo mandĩko moigaga. Kwanja nĩ mena authority ya Jesu Kristo. Na nĩ kwĩrwo merwo thiĩ. Rĩu magĩthire na anointing ya kũruta ndaimono. Na ndaimono nĩ cia mathĩkagĩra. Nĩ ciaiguaga tondũ by that time nĩ gũ commissionwo. Kwĩ mũndũ njiriga kuigua conversation yake akiuga rĩu ndina experience. Ndina experience. Njikarĩtie nitie nao na ngamenya ũrĩa ndaimono irutagwo. Rĩu tuoka kũu tũgũcihurunja. Wĩra ũti wa experience. Na ti wa kũiyĩra. Na ti wa kũiyĩra. Na ndũrutagwo ta wang'ania. Ta wang'ania. Ngai nĩ mwega. Jesu atũmire arutwo acio. With that anointing, anointing ya ndagĩka-inĩ ĩyo watũmwo nĩ ĩkoragwo ho. No anointing ya gũtũmwo rũciũ no ĩkorwo ĩtarĩ ho, na nĩho andũ mariganagĩrwo. No gũtũme ũmũthĩ ũthiĩ ũhunjie kũndũ kũna, wanyita. Wakinya kuo ũkwĩgwatĩre, no rũciũ ndũrĩ na authority ya kũhunjia. No nginya weterere conversation. Na nĩyo ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ahũthagĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruku, nĩwe wacainaga marũa. Wanyita makũrera thi gũtungata. Ũguo rĩ macokire makenete arutwo. Makĩmwĩra Mwathani, ona ndaimono rĩ nĩ ciathĩkanĩirio nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ciathĩka. Kwanja ndonaga ta maragio ũrĩa hunjia twaragia. Nĩ he mũhunjia wokĩte na mbica ahũrĩte ngui ĩkĩrũga handũ akamĩ-edit agathondekera ima kũgũrũ kwa mũndũ no aririkana agĩũka nayo kũrĩa njatha-inĩ ndirikana waririkana mokaga marĩa hunjiana ngĩmwĩra ĩno akĩnjĩra niĩ ndĩrahoire ndĩraiyĩra mũndũ ũcio guoko kĩgui kĩroima kũgũrũ ngĩmwĩra ai pastor ĩno nĩ editing na ndũkahenia andũ a Ngai ũguo akĩnjeherera ngwĩciria nĩ ngũkũririkania tondũ na totana nĩ menya rĩngĩ ndũ waririkana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo igongona o rĩothe rĩkũbatara mũndũ mũroimĩrania ngoro na ona hakorwo hena mũrekio wa Saitani matigakwa makĩrĩtie mũthenya wa mũthenya tarĩ tũngĩtangatha igongona rĩa gũthambia andũ Nyarĩrĩ ũngĩigua andũ maroima kũndũ kũnene no ti igongona rĩrĩkũ ti igongona rĩu Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩkĩo ũrona tũtigĩtwo ũguo ona tukĩambĩrĩria live mahoya ma Covenant Prayers twambĩrĩirie ingĩ but na ũrĩa Ngai arĩti ti othe mekũrĩkĩrĩria ti othe mekũrĩkia ti othe mekũrĩkia Ngai nĩ aririe ũguo ndũkamake nĩ kwambĩrĩria na namba nene tondũ Gideoni ona kĩambĩtie na namba kĩ ya 30 ona Jesu ndacokire gũtigwo na ũmwe Petero koguo Ngai nĩ atũteithie amen na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake na ũtugi wake amen na wega wake na ũnene wake tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku koguo twĩ haha thĩinĩ wa Matthew 18 Matthew kĩambĩrĩria Genesis 18 ndekera Genesis 18 na twathoma ũhoro wa na tuona nĩ wega rihũraga thambagia tondũ gũkũ nĩkuo nginyo cia Mwathani witũ Jesu Kristo irĩ kũrĩ gwaku mũciĩ kũrĩ gũkũ gwakwa kũrĩ gũkũ kwa Bishop so na 5 yatũra na niĩ thiĩ ngĩre tũirio nĩguo ngoro cianyu igwamũke na thutha wa ũguo mũgĩcoke mwĩthiĩre kuona atĩ nĩ kwa ndungata yanyu mokĩte no nao makiuga atĩrĩ nĩ wega ĩka ũguo woiga ĩka ũguo woiga wa mbere rĩ ta haha tareke tũtarĩrie ndungata ici cia Ngai igongona rĩa Iburahĩmu nĩ rĩetĩkĩrwo wa mbere
igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrwo nĩ Ngai nĩ ũmenyaga igongona rĩaku rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ ũmenyaga tondũ erirwo nĩ Ngai ĩka o ũguo nĩ ndetĩkĩra gũikara thĩ gwaku nĩ ndetĩkĩra gwĩthambĩra magũrũ gwaku nĩ igongona rĩetĩkĩrĩka nĩ ndetĩkĩra kũrĩa mĩgate yahĩhio gwaku nĩ ndetĩkĩra kũrĩa nyama ya gĩcaũ kĩororo gwaku ũguo nĩ igongona rĩetĩkĩre ũguo Iburahĩmu Ngai ona akĩrĩkia kũnyua gĩkombe gĩa thubu kĩa mũico okorwo nĩ anyuire kana akĩnyua ngorono rĩ nĩ amenyaga already igongona rĩake nĩ rĩtĩkĩrĩki tũngĩka atĩa nĩgetha tũkamenyaga magongona maitũ nĩ metĩkĩrĩka nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiragia igongona rĩtĩkĩrĩke kwaria mũno andũ aingĩ nĩ mendaga kũmenyeka nĩ aruti thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũgathahia andũ aingĩ nĩ mendaga kũmenyeka nĩ aheani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ta gũhe mũtumia mũrata waku na ndiũĩ kana nĩ mwĩrĩgĩte kwaria wakwĩrĩte atĩrĩrĩ na kanua gake twĩ kanitha-inĩ ka Wangwarĩ kamera ici rĩ iteagwo na kũu gwitũ ciara-inĩ na ikombe ici na thamos nĩ ngũthiĩ gũkũmũrogotera ndĩmũnengere ngĩmwĩra ndũgatũrehere indo cia gũtũrogotera ithuĩ nĩ tũhotaga kwĩgũrĩra indo njerũ tondũ aramba gũkũira aramba gũkũnyarara kana tigua twĩrire ona speaker ici rĩ kũu gwitũ iteagwo ciara-inĩ bũrũri ũrĩa arĩ na bũrũri mũtongu ngĩmwĩra tũtirenda icio cia kũrogota tondũ nĩ kũrĩ andũ marutaga igongona nĩgetha monekane na mũndũ ũcio wa gũkũrogotera kanyamũ gaka rĩ ũmenye ti mũheani nĩtwanyitanĩra mũndũ ũcio ti mũheani mũndũ mũheani na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai athiaga nduka-inĩ njerũ gũkũgũrĩra karamu gaka gekerũ no ti karĩa gatetwo maũndũ marĩa tuoneire haha kana ona akĩrehe gakũrũ rĩ ararehe gegake gegake yani rĩrĩ akĩruta no arute igongona karĩ kanyamũ gake kararĩ gake tiga no ndagakĩrehe ta karĩa karehetwo Kawangwarĩ ga TV na gĩkonyo karĩa ka black and white tondũ na Ngai nĩ ndarire andũ na Ngai nĩ athamire TV-inĩ cia black and white rĩu nake flat screen-inĩ Ngai nĩ ekagĩra andũ maũndũ manene no andũ matiĩtĩkagĩra ũguo rĩ wa mbere igongona rĩa Iburahĩmu nĩ rĩetĩkĩrwo tondũ arĩruta na meciria arĩruta na ngoro theru na rũrĩmĩ rũtheru na ithuĩ tũkĩruta magongona maitũ turutage magongona maya in a way maretĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki amen no ti kũruta tũrĩ andũ aganu ti kũruta tũrĩ magongona tũraruta matarĩtĩkĩrwo nĩ Jehova Ngai turutage magongona mega tũheage Ngai kĩrĩa kĩrĩ kĩega nĩkĩo ũrona na kũmũhe na ngoro yothe Iburahĩmu ti atĩ athondekeire Ngai igongona special but Ngai nĩ aroraga ngoro yaku ĩtariĩ atĩ motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku koguo tũheanage na ona ũguo tũraruta igongona rĩrĩa covenant prayers kuma thaa 5 nginya thaa 8 mathaa maya merĩ kana ti nĩ matatũ nĩ igongona ketotele kuma thaa 6 na thaa 7 mathaa maya matatũ nĩ igongona ndũgokire na manunguniko atĩ nĩ nĩ nugire na andũ mwĩ bahari-inĩ ona ingĩrĩtwo ona mangĩ mekaga atĩrĩ magacuthia magatiga hau magakoma agacoka agacokeria akandĩka amen ta Gĩkũyũ arĩa mara arĩa wanjĩrire mumi na nja oyaga mara nĩ Pastor Dan rĩu rĩ no nĩ rĩu mũndũ arute igongona rĩrĩ nĩ igongona tũrarutĩra Ngai nĩguo na tũgũtũririkana gũkũririkana we kila mtu atamlipa kadri na matendo yake koguo twĩ haha rĩrĩ in day 18 nĩ kũrĩ na visitation of the three Trinity. Amen. God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Nĩ gũtũcerera Ngai nĩ gũtũcerera kuna nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene 6 iraiga atĩrĩrĩ nĩ 6 kana nĩ 5 nĩ 6 nake Iburahĩmu akĩhanyũka agĩtonya hema gwĩ Sara akĩmwĩra atĩrĩ rutana rwa ibaba ithatũ cia mũtu ũrĩa mũhinyu wega mande ũthondeke mĩgate ya hĩhio no nĩ aruta ibaba ithatũ iria makorwo mekĩrĩte 1 kg 1 kg. Ciĩkĩra 1 kg kana 2 kg ibaba icio ithatũ
ndiĩ no tondu hemba ng'ima ya ngano uria kirikano gitaranagĩria ri nĩ irebe ũguo mũkebe waigua nĩ mũkebe ri nyonaga ta okay ndiũĩ no ndĩũheaga watu kg na andũ wĩtĩkie marĩ andũ aigana atatũ marĩ Ngai ithe na araika erĩ na Ibrahimu na Sara teka ithatũ yake yathĩnjire gĩcaũ no wĩke ithabu rĩrĩ rĩa mũtu kilo 6 na gĩcaũ na tũirio tũu irio icio nĩ ciarĩirwo nĩ athuri acio ũguo Ngai nĩ mũrĩi ikio nginya mũthĩ no arĩaga tũmũheaga rwĩmbo rwa kũmũthathaia rwĩmbo rwa kũmũgoca magongona mothingu no theru nĩmo tũmarutagĩra na ndarĩ igania ũguo watua kũheana tiga kũheana na ngoro njũru kana na meciria mathũku Ngai witũ nĩ amũkagĩra nĩguo na Ngai witũ nĩ amũkagĩra magongona nĩguo na kwa Ibrahimu nĩ amũkĩrire 7 kaiga nake Ibrahimu agĩteng'era ũhiũ-inĩ wake akĩgĩra gĩcaũ kĩororo kĩrĩ nyama njega agĩkĩne ndungata yake ĩgĩitĩka gũgĩthĩnja koguo hani magongona maigana Ngai ararutĩrwo nĩ arutĩrwo igongona rĩa maĩ kwanza ambire kũrutĩrwo igongona rĩa kũmũkaribisha na kũmũinamĩrĩria kũmũnyita ũgeni kwanza rĩambire kũmũnyita ũgeni gĩcoka rĩkĩmũinamĩrĩra nĩ arutirwo igongona rĩa maĩ na akĩmũria gĩkonde mwĩtĩkĩrĩku nĩwe rĩ ĩtĩkĩra gũtonya gũkũ kwa ndungata yaku request prayer request Ngai agĩtĩkĩra agĩcoka akĩmarehera maĩ no aramera agĩtirĩrĩ mũira mwĩrihũre tũgũrũ rĩ na niĩ thiĩ ngĩre tũirio na tũirio tũu no amenya nĩ tũrĩkũ nĩ appetizer tondu mũtu haha ti mũkime na ng'ombe ti thĩnje ũguo nĩ appetizer mathondeka getha mahote kũ tũmatunda twanathi na tũtũĩ wow na hani arutirwo nyingĩ igongona rĩngĩ rĩa gĩcaũ kĩororo kĩanengerwo ndungata tareke ngwĩre nĩwe kĩrĩa kĩagiririe Ibrahimu athĩnje na nĩwe wathiaga gũthĩnja mũndũ gwĩtwo Isaka nĩrĩ weciria tondu moko make hĩndĩ ĩyo marĩ marathimwo na matingĩarathimĩirwo thakame-inĩ ya gĩcaũ wanyita ũguo no nginya angĩarekire ndungata yake ĩke atĩa no nĩwe waruta na nĩwe wahea na tondu nĩ ihinda rĩa kĩrathimo nĩ ataũkwo akĩmenya tondu hena thakame ngũita na moko makwa reke njathane ĩitĩke tondu niĩ nĩ ngwĩrathimirwo ũguo ndendaga gũthahia moko make na njĩra hũthũ akĩrathimwo nĩ Ngai nayo ndungata yake ĩkĩruta gĩcaũ kĩororo na ĩgĩthĩnja no ũmenye Ibrahimu ũyũ warega kũruta gũthĩnja arĩ we nĩwe wathiaga kũruta Isaac na nĩwe ũngĩ amũthĩnjire ũguo Ngai ndetĩkĩrire moko ma Ibrahimu mathahe Ngai arotũteithia kiugo ikoiga atĩrĩrĩ kana ningĩ agĩcoka akĩrehe ngorono na iria na gĩcaũ kĩu athĩnjithĩtie agĩciga mbere yao agĩkĩrũgama hakuhĩ nao o hau mũtĩ-inĩ nao makĩrĩa tiarehire ngorono na akĩrehe iria na akĩrehe gĩcaũ ngorono nĩ ta yogati na akĩrehe gĩcaũ agĩciga mbere yao haha kũrũgama hakuhĩ nao rĩ o hau mũtĩ-inĩ nao makĩrĩa rĩ nĩ gũikaria igongona rĩaku ũgaikaria igongona rĩaku na mahoya ti waruta igongona ũgatiganĩria mũthĩnjĩri Ngai nĩguo andũ aingĩ mekaga nĩ ndaruta igongona nĩ rĩrutĩte Ngai eke maũndũ ũgathiĩ waganu-inĩ ũgathiĩ maũndũ-inĩ ikaria igongona rĩaku kana ũgathiĩ toro waruta igongona nĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩra atĩ Ngai ndaniana igũ nĩkĩo ũrona Rispa Biblia yugaga arĩ concubine wa King Saul na nĩ maciarĩte nake ciana cigana igĩrĩ na rĩrĩa ciana icio ciake cietũkire nĩ igũthĩnjwo na ikĩũragwo mũtumia aitwo nĩ tũmatarĩ ti kũrorwo aroragwo aheagwo kanyama tũmaĩ aca arethagĩrwo kĩndũ gĩtungu akanengerwo agatiga gwĩka kĩrĩa koguo mũndũ gwĩtwo Rispa nengerwo
ciana ciake ria ciuragirwo mandiko moigaga athire guikaria ithe gutioirwo nginya ciana cia Melabu sister ni mwari wa Saulu gukio ciana ciake ni 5 to cio mbiro ciri ciana 7 Rispa athire guikaria mĩrĩ ĩyo mandiko moigaga atĩ athire hau na gĩtambaya mĩrĩ ya ciana icio ndikae kũmbwo nĩ nyoni ndikarĩo nĩ nyoni ndikombwo nĩ ngi ndikarĩre nyamũ cia gĩthaka aikaragia ũtukũ na mũthenya akĩhuraga ũguo aikarire igongona rĩa andũ aku niguo Daudi akikinyirwo nĩ ũhoro ũcio atĩ na nĩ Rispa watũmire mĩrĩ ya andũ aya erĩ King Saul na Jonathan igĩrwo magĩthikwo state burial niguo na ciana icio igĩthikanĩrio hamwe na Saul koguo ciathikirwo wega mbĩrĩra-inĩ cia andũ arĩa marĩ igweta nĩ tondũ wa kĩ Rispa gũthiĩ gũikaria igongona rĩake ũguo no taguo na ithuĩ andũ nĩ matigage rĩrĩ atĩ nĩ twarĩkia rĩu monthly prayers nĩ twarĩkia covenant prayers gũtirĩ ũndũ ũngĩ oh my andũ aitũ tutikinyaga tuturaga ndu-inĩ after covenant prayers mutigecire ati shaitani gukene akenete nie guka na maundu maingi mahiga maingi ma discouragement na matu no ginya turugame twĩiguĩte na rĩu twambĩrĩrie muhandi gwĩraga wega muhandi tau nĩ ngũkwĩraga mũthĩ ũndũ arĩ mũgũnda na nĩ ũregire nĩ ndegire nĩ monemeire nĩkĩ nĩ ngũkuraga nawe ũkwenda atĩ tũthimagwo nĩ ngũthia mũgũnda gwĩkate tondũ rĩrĩa njĩrĩga rĩ twatemire mĩtaro tũgĩcoka tũgĩthiĩ na nyeni tũkĩhanda rĩu nyeni icio nĩ igwatĩte tũcikirianga na wiki ona nĩ ta mweri rĩu nĩcio ngũkwĩraga andũ arathiĩ ngarĩmĩre na mana nĩ ũregire we ndakwĩra ũhoro wa mũgũnda na nĩguo njĩraga atĩ nduĩra tũu tũ fresh ngũcoka gũkwenderia nĩ ndegũragĩrwo nĩ andũ aya Ngai tondũ niĩ ũhoro wa kũrĩma nĩ waku nĩ Ngai ũkũhete kĩheo kĩu rĩ nĩ ngũrathimagĩra rĩu kĩrĩa gĩũndũraga mũgũnda nĩ kĩ nĩ gũthiĩ kũrora nyeni icio nĩ mĩre tondũ nĩ managu nĩ hoho nĩ materere nĩ macucha nĩ matũ ona rĩrĩa wĩkũgithi ndikoragwo ngĩkũinĩra na ngakwarĩria mũno na nĩ ngenaga ũrĩa hau ũnjikarĩtie ũmũthĩ ndarega arabu ndinorio nĩ mũndũ rĩu nĩ wakĩnyita nawe nĩ wakĩona nĩkĩo ũtanakĩrĩa ngima ũmũthĩ rĩu kĩrĩa tondũ mandĩko nĩ mandĩko igũta cimwo gĩa kũrĩa ciaga kũrĩma niĩ kwĩraga buataga uge wothe mwandĩke hatirĩ handũ handĩkĩtwo nĩ mũini wa rwĩmbo woigire ndakwĩra nĩ kiugo nĩ kĩroiga thĩinĩ nĩ ngathana nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ hatirĩ handũ handĩke mũthuri etwo Kĩgũta na nĩwe ũraruta mbeca cia kũrĩmithia tondũ na tondũ warĩma ũguo na arĩa mũrĩmaga nao ndũrĩ warĩha mũndũ no githi no akĩigua we tondũ wa ũkĩega ũkĩndwara kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ tũrakiuga gũikaria igongona nĩkĩo gĩatũma wĩke atĩa rĩu nĩ rũciũ ngaroka tene njatha-inĩ tondũ ndikenda ũnjĩre ngũtware mũgũnda nĩngetwara rũciũ cio ngatinda ndĩiga kũu koguo nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ merute ngũheanaga cia mũgũnda ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ngathi mũgũnda-inĩ ũcio gũthiĩ kũrora no nginya njikarie igongona rĩakwa na ti kuga atĩ rĩrĩa ngatua ngambĩrĩria kũrĩa nyeni kũrĩa ona ingĩ hau ndĩrarĩa ngathi kũrĩmĩra ingĩ nĩguo na icio ndĩrarĩa bata no cirabatara kũrĩmĩrwo nĩguo cikirwo tarĩu nĩ ndĩakwĩra nĩ cirabatara gathumu twĩkĩre gathumu no gathumu nĩ ngũgũragĩra nĩ ũgũraga Ngai akũrathime ndũnyunaga na ngũgũragĩra na rori Ngai akũrathime ndũngĩrĩma na njĩra ciothe aca koguo rĩ ona ngina Njeri ndũmũrĩ auga akileo akibishop akileo mũthĩ ndĩrenda kũhotwo koguo rĩ andũ nĩ merute gũikaragia magongona nĩguo ikaragia magongona maku ti gũikaraga oro ũguo tu ũtaramenya maũndũ waruta tarĩu igongona tũraruta rĩikarie ũguo ikara ũkiuga ndahumbĩra igongona rĩu na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo na mwaki wa rĩu ndaruta
Ruko ni kurikiria nigetha tuingire thini wa mahoya nigetha tuhoere. Niguo. Muthenya wa umuthi ni wa visitation. Theme ya muthenya wa umuthi kushi twandikire about visitation of the three trinity. That is God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Ni ndiratekia after this service ni gukorwo na visitation of the Holy Spirit. Amen. Na ni njui ni gwika maundu mega na and once out of visit ni kurere megutugwo na revelation, kurere megutugwo na wisdom, kurere megutugwo na understanding, kurere megutugwo na vision, dreams ciao, ni kurere mekwamukira spiritual rebirth, maundu macio mothe. Na kuri mekurathimwo financially. Wow. Yes. Amen. Amen. Say it again. Tondu riri kanitha uyu fataraga mbeca. Amen. Ni ufataraga indo irahuthira mbeca. Na ni kuri andu thiini wao mahuthikite muno ona gutugurira macini na maundu maria mangi. Andu acio ni marabatara Ngai amaririkane na guturihithagia Safaricom na PAM. Na PAM. Na aria matarihaga ri ni marutaga wira ungi. O haria mundu ari ri hari urutaga na hari unyitagirira ri Ngai akurathime. Na ndukagaruruke taya maraturire riu turaruta mbeca na kanitha ni wa registrwo mutikahane andu acio na no marenda kuhoerwo na ni marenda kuhoerwo na thacia ma request matiroria imurahoya na kanitha no registrwo andu ni Ngai aya wona Musa kirora kindi kuo ri akiuria Ngai kana andu ani ndatumire magio mahuma maciaro ona tigani thakame ya Jesu Kristo ri ituhuthagiria wira uyu ni muritu tigane muro wa Ngai uingagirira wira uyu ni muritu nyura imagine mundu agurite macuka guka namo ati amuriro mwana wake uri arenda nyatiuria Ngai erende nyatiuria Ngai uyite ni tondu wa wega wake nigetha twirute kwihoka Ngai na gweterera Ngai ruti horo wa riri kirathimo giki ri niwona ni atwara ngorono niwona ni atwara gicau tathoma laini ya kenda na ni raiga magicoka makimuria ati Sara mutumia waku ariha nake akiuga atiri he eguku hema-ini thiini nake agikiuga atiri ndire hingo itaga gucokerera no iwe ni Ngai wamwirire ndire hingo itaga gucokerera ihinda ria mwaka ria komaniria na riri Sara mutumia waku ni akagia na kahi nake Sara akiiguira uhoro ucio thutha wake muromo-ini wa hema no igwa uriero ati nigagucokerera tagia na revelation ya riri thutha wa igongona ria Ibrahimu gwitikira niriambia gwetha family ya Ibrahimu niriambiriria gwetha mutumia wa Ibrahimu ana gutundia maruta muthenya wa ira aria marari live ira Facebook ni ndiramerire to turathomaga thini wa Proverbs chapter 11 verse 11 iratwiraga uhoro ati kirathimo kia mundu ria muthingu ni gitugagiria itura kanua ga kirimu ka mundu mwaganu ni kungaura ni kangaura na gitura ndiramera wona warathimu waikara ugithie na mithiire mikinyaniru no kenagie Ngai niguo we through Ngai gukuririkana kirathimo yaku kigiraga andu anyu niguo kimagiraga haria mari no na riu kirathimo kia Ibrahimu kiambiria gwetha muka tajira ati kirathi ndirona ta marera na atiriri kirathimo-ini giki Sareko ona kiagae na kiria Sara agite niki ti muthuri na ti mburi na ti ng'ombe ni mwa uguo Sara agaithirio iguru kigongona ini kia Ibrahimu agaithirio kiria turagerirageria thutha wa igongona ria murume gwitikirika uguo na igongona ria murume guo ria mutumia kuri ngitikirika ni batie kugaya na ndukanakenerere ta mutumia mwe nderigire gukwira ni hatagiria muthuri wake muno tondu we ni muhunjia munene uikaine na muthuri ndari handu uikaine ni waririkana muthuri cikaraga ekunjite ngimoko mutumia ni murathime kirathimo kiria nakio ni kiandu ti kia Ngai kirathimo kiandu no kihatiririe muthuri guo kirathimo kiandu no kihatiririe mutumia waku no kirathimo kia Ngai ni kwambararia kiambararia mutumia waku tondu Sara ndari handu maranagiria na Ngai no kirathimo kiria Ibrahimu arathimirwo na kio na Ngai ikiambararia Sara kioririe nginya Sara ikimuririria kuri ari Sara urenda kunjira Ngai ndamenyaga Sara endaga kuigua Ibrahimu kana ni akuga atiriri
ciugo iria twaragia ndikumuonia thata ĩno yakwa no Ibrahimu akiuga ena hau ena hau hema-inĩ ũguo kĩrathimo kĩa Ngai nikio gĩtahatagĩrĩria mũthuri mwana mũciĩ na gĩtihatagĩria mũtumia mwana mũciĩ tarĩ no ngakũhatagĩrĩria aca we no ngauhatagĩrĩria ndũhatagĩrĩria mũno nĩ hanini rĩu nĩ ta hau ũkũnjĩra atĩ thi mũgũnda ũguo kĩrathimo kĩa Ngai ũtungata-inĩ gĩtirĩ mũndũ kĩhatagĩrĩria na ndũkanende na atungatĩri mũnjigue wĩ mwĩte kũhatĩrĩria bamĩrĩ yaku kana kũhatĩrĩria mũtumia waku kana mũtumia waku akũhatĩrĩrie tondũ nĩwe mwĩte twanyitanĩra ũguo kĩrathimo nĩ kũgĩra kĩgĩra nĩ kũrĩrĩria kĩũragĩrĩria Kaisareku tondũ igongona rĩa mũrũme rĩgĩtĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma mwene hinya igongona rĩa Ibrahimu rĩgĩtĩkĩrĩkire moko-inĩ ma mwene ũhoti ona kĩrathimo kĩa we wĩ mũthuri gĩaku kĩu wĩnakĩo kĩa biacara gĩtibatiĩ kũhatĩrĩria mũtumia waku kana ciana tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai na nĩ ũtugi wa Ngai ũbatiĩ gũkorwo ũkĩinua mũtumia waku ũkainua ciana ũkainua andũ anyu tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai ũguo kĩrathimo kĩa mũthemba wothe nĩ gĩethaga njĩra ya gũkinyĩra andũ arĩa marĩ aku kĩrathimo kĩa Ngai amen wow Ngai atũteithie na atũririkane ciugo iria tũrarĩria ira na Bishop ndanathikĩrĩria ndiramĩthikĩrĩria so nĩ wĩigĩrĩre Ngai amwĩra mwaka ũkiuga ũkomanĩre nĩ ngagũcokerera thutha wa igongona rĩu nawe ũrutaga igongona mweri ũyũ ũmũthĩ nĩ ũrenda Ngai arie rũciũ no tiga kũruta nĩgetha Ngai arie Abraham ndarutaga nĩgetha atĩ Ngai amũhe mwana no ũguo ndarutaga ona nĩ Ngai atugaga we nĩ harĩrĩirie gũthiĩ ũkiri-inĩ na nĩ kĩrire Jehova Ngai atĩrĩrĩ atĩ nĩ kuona nĩ wanyimire mbeũ na nĩ kuonania etagwo atĩa arĩ wa mũhĩrĩga wa Mũtishibi atĩ ũyũ nĩwe ũkangaya ũyũ ũtũranĩtie na nĩ ũgatuĩka mũngai tondũ nĩwe wakĩrĩ PA wa Abraham so niĩ harĩ no Ngai ndangĩetĩkĩririe mũgae tondũ arĩ Mũmisiri no we arĩ Mũisiraeli no we Abraham nĩ arĩkĩtie kũiganĩra atĩ nĩ rĩu ithuĩ tũrutaga nĩgetha atĩ tũrathimwo nĩ Ngai aca uririkane muthenya wa 18 on the 18th day itũ ya covenant prayers twerutire about God's visitation na gĩcera rĩa Ngai kana gũcererwo nĩ Jehova Ngai tutiracererwo atĩ una Ngai ũka gwakwa thũ ciakwa nĩ igũconoka una Ngai ũka gwakwa nĩ mũgwĩtĩkia no acere age gũka gũconorithia thĩ no acere athũ no acere oke taru igarũrũke nema yes Ngai ndarĩ njĩra ini arĩa maragũkagĩrĩra rĩ rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩke tuge itũra rĩrĩa mũnjeme tũkorwo rĩngĩ harĩ andũ arĩa maratũkĩrĩra twĩtĩrĩre tu atĩ Ngai twakũhoya morage biũ no manine Ngai age kũmoraga amahonokie matuĩke arata aitũ nĩguo Ngai ageraga njĩra kĩu nĩkĩo gĩkeno andũ othe makona Ngai amũcerera mwĩrire mwaka ũkiuga ũkomanĩre amen ihinda tarĩ tũtigarĩtie ndagĩka 17 nĩguo Ngai twenda tũingĩre thĩinĩ wa mahoya nĩgetha tũhoerwo nĩ Bishop na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega amen nĩ tondũ nĩ mwĩhokeko wĩ hau nĩ wetereire Ngai agũcerere na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ wĩhoke Ngai weterere Ngai na wĩrĩgĩrĩre Ngai we wiki amen nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake na wĩhokeku wake na wagĩrĩru wake ũndũ ũcio wĩteire Ngai agũcerere thĩinĩ waguo ndũkaũnyite tweteire njeteire Ngai anjĩkĩre ũũ achilia Mungu afanye lile nalio niwe ũĩ niĩ ndĩmwĩraga atĩrĩ Ngai thithĩ tiwe ũĩ niĩ no ngorwo rĩngĩ ndagĩka-inĩ ici ndĩrabatara ngima no nĩ ũĩ we ti ngima ndĩrabatara nĩ ũĩ ndĩrabatara ũgima wa mwĩrĩ kĩu ũĩ nĩ batarĩtio rĩ hingĩria rĩkĩo Ngai tondũ niĩ kĩrĩa ndĩrona ti kĩo ũrona tondũ rĩrĩ rũngũgũrũ ngĩhoya rĩu rĩngĩ thaa ici Ngai ũhe ndagũthaitha Ngai ũtũhe ndege no Ngai arora akona atĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ amũhe ndege ndarĩ na kũndũ kũrĩa ndege ĩrĩ ũkaga kũmba koguo no arorio nĩ atĩ mũndũ ũyũ ndabatarĩtio nĩ ndege kĩrĩa abatarĩtio nĩ kĩ ngũmũhe kĩna kĩu arona nĩ batarĩtio nĩ kĩo rĩ
nikio gutuhe koguo reke twirekererie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugitia Ngai na tukiambararia ritwa Amen. tuhe rwimbo rwa Pastor Monica rwitagwo ni ndihandite wega wona twacokereria nigetha tugie na ikoya tugitongorio ni our Archbishop John Githiri wa Nding'ori. Asha wa Waithira wa Rachel. Sawa. kigongona kia Ngai wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kia Ngai wenda kiugo
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai muiguatha na muhoreri twiririirie hinya na unene waku Mwathani na tukeririria utorania waku Ngai na tondu ni uri tha na ni uri hinya Baba tweiga moko-ini maku tugikwira ni thengiu twi thiko-ini ya 18 na twathoma kiambiriria 18 na turenda gukumenyithia ni tukenetio ni kiugo giaku na ni twaigua ndumiriri yaku yoria wacereire Ibrahimu murataguo na uria watigire weka ona umuthi kirathimo kia Ibrahimu no gitukinyiriire ndwarekire Ibrahimu aconoke kana akome kaburi-ini ataciarite mwana wa kiraniro ritwa riaku rirotugira nindagutia muno Mwathani we wacerire kwa Ibrahimu na agigukurana na agikumenya twakuhoya ureke tugukurane ugitucerera tondu ni ugutucerera muthenya uyu wa 18 hinya waku ni ukuonekana na utorania waku ni ukuonekana ni kuri andu aingi marutite magongona megoro muno Jehova Ngai kigongona kia matu-ini no undu wa gukwenda ni kuri angi marutite magongona marefo yao o haria mundu hinya wake ukinyite mari ma kwenyihia mari ma kuheana indo ciao no hoti Ngai kigongona kia ma niguo ndahoya ukinyiririe andu aku ni wega tondu riria waingirire kwa Ibrahimu thutha wa kwamukira igongona ria Ibrahimu Ngai wakwa Mwathani wakwa igongona riu riethereire nginya Sara ukiuririria Sara kuria ri no kiuga mwaka ukiuga ni ukomanire werwo hama-ini ni gukorwo akiongithia mwana ritwa ria Ngai uyu rirotugira na rironeneha muno ni wega ni tondu ni watwariria na kiugo giki ni twetereirio tucerere o kiria mundu eririirie tuhekio Mwathani kana kirio kuona gitwagiriire Ngai witu ukirekereria kuma gite-ini gio thingu na gio theru na no getha tu tugutithie na tukugocithie we Ngai utacenjagia maundu-ini mothe tondu Ibrahimu akuhe mai ma gwithamba ona agira tuirio na tha no rugirwo migate ya hihio ona kunengera ngorono na iria
ona guthondekithiria nyama njeroro ya gicau gia gicego giake Ngai nĩ wamũkĩrire igongona rĩrĩ na igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũkenirie tondũ worĩrĩirie Sara nĩgetha rĩmũkinyĩrĩre akorwo akĩenjoy kĩrathimo kĩa mũthuri wake na kĩrĩa Sara atũragerirĩirie nĩkĩo wamũheire ũguo magongona maitũ metĩkĩrĩka na magacĩra nĩmegũkinyĩrĩra njiarwa citũ nĩmegũkinyĩrĩra athuri aitũ na atumia aitũ nĩmegũkinyĩrĩra ciana citũ cianake na cia airĩtu tondũ wĩtagwo Ngai we mwamũkĩri wa magongona maya Jehova amũkĩra magongona ma andũ aku cerera kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai tũcerere mũrĩithi mwega ũtige watwĩrathimĩra na ithuĩ tũtũre tũgũtungatĩte wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩtwakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega nĩtwakwambararia mũno mwene thayũ tũkĩmenya nĩ ũgũcerera andũ aku tũhe meciria matheru tũkĩruta magongona maitũ tũhe ngoro theru tũkĩruta magongona maitũ ndũkareke nĩmĩ citũ itamũke ciugo ciĩ magigi ona ndũkareke nĩmĩ citũ cierie maũndũ mangĩkũiguithia ruo kana ona mangĩthatia rũgendo rwa Roho Mũtheru kana ona mĩgambo ĩngĩingata araika Ngai matũcereire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra andũ aingĩ manaruta magongona meruo no makanegena kĩrathimo gĩkameherera Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa nĩmĩ citũ tũkĩruta magongona maku reke twarie gĩkeno na twarie thayũ na ũhotani waku nĩ kũrĩ moigaga nĩ tũgũkĩruta tu tondũ nĩ watho no ti watho ithuĩ tũgwatha andũ aku nĩwe ũkũmatha na nĩwe ũkũmaringaringa nĩwe ũkũmehokera hinya na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndetĩkia nĩ ũgũtũhe ũguũrio na ũmenyo na ũtaũku ũtũgitĩre na ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe na nĩkĩo ndungata yaku yoigire nĩ kwĩrirĩria kwaga kwĩhia na rũrĩmĩ rwayo ona ithuĩ tũtikae kwĩhia na nĩmĩ citũ tũkĩruta magongona maitũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai Jehova ndũkanareke tũnegenere magongona maitũ ndũkanareke twage gwĩka ũndũ ũgũkũgocithia na ũgũgũtĩithia tondũ Ibrahimu arutire igongona na ngoro theru na ũmũthĩ ti therũ no tuonaga hinya wa igongona rĩu ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa covenant prayers rĩrĩ no igongona Mwathani ona gũkorwo andũ aku meiguĩte arĩa magĩrĩire gũkorwo metoro rũgendo rũkĩambĩrĩria nĩ rũrĩ mũrĩo na rwambagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ no ti othe matoragia ihenya rĩkĩambĩrĩria rĩteng'eragwo nĩ andũ aingĩ no nĩ anyinyi mahotanaga na arĩa othe matonya kĩhĩtahĩtano-inĩ tio mahotanaga no nĩ kũrĩ arĩa akoragwo thurĩire ũhotani mwaririe na Jehoshafatu ũkĩmwĩra mbara ti yake nĩ yaku ũguo nĩ kũmũhumba ũhotani wĩra-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo wa mahoya ma thikũ icio tũhete Jehova Ngai nĩ twakwambararia nĩ tondũ waguo na tondũ twĩ mbara-inĩ Mwathani wa mbara citũ ũtũhumbe ũhotani nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai Theophilus Media Limited ndameitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme tũtigithũkanie na hoi mĩhianano othe tũtigithũkanie na arĩa mambararagia ndaimono na ũthamaki wa nduma Jehova twĩyohithanĩtie na ũhonokio waku na kiugo gĩaku ũrĩa tũĩ ndũngĩcenjia kana ndũngĩgarũrũka wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tũgũtũgĩria rĩtwa rĩaku Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya nĩ tũgũkwambararia mũno mũrĩithi mwene thayũ na mwene riri we twaranaga na andũ ake mũthenya na ũtukũ twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ ũtũhe ũgitĩri waku nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũtũhotanĩre ũru-inĩ wothe wa ndaimono mĩbango-inĩ yothe ya ndamathia na mũcukani ũtũhotanĩre thĩinĩ wayo nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete Saitani ndarĩ na hinya ũtũũro-inĩ witũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũũra gĩtũtongoretie
ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya tũgĩtua matua mega na marumu ma gũgweterera tondũ nĩ twetereire gũcererwo nĩwe, nĩ twetereire ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ twetereire hinya waku wonekane. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, njetereire kũigua mawĩra kuma tũnua-inĩ twao, mawĩra matarĩ ma maheni, mawĩra matarĩ ma kwĩganithia, mawĩra marĩa mama ma gũthondeka wĩra waku kĩũmbe na ma gwĩkĩra kanitha waku hinya mahinda-inĩ mama marigĩrĩrio. Ũira wa atĩ nĩ ũmacereire na nĩ wĩkĩte maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndanengerana arĩa marutaga indo ciao kĩgongona-inĩ moko-inĩ maku, arĩa matũheaga na ngoro theru na meciria matheru, Jehova, matekũnegana na matekũnuguna, niwe maheaga. Arĩa marutaga na ngoro theru kĩgongona-inĩ gĩaku, Jehova, ndũkage kũmacerera ũgĩcerera andũ arĩa marutĩte magongona mega na metĩkĩrĩku kũna. Cerera andũ aku othe Mwathani, tondũ nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona ma gũturia maru na gũtũthaithanĩrĩra. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona ma indo ciao, mathaa maya no magongona andũ a masacrifice-ĩte nĩ tondũ magĩrĩire gũkorwo metoro aingĩ ao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe itarĩ na mũthutũkanio wa iruka, mũndũ mũritũ na mũndũ mũhũthũ, mũndũ mũtongu na mũndũ mũthĩni, mũndũ ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa mawothe ũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, ũkwendete na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkie nĩ watũigua na wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ twetĩkanĩria na kĩrĩndĩ gĩkĩ igũrũ rĩa mahoya maya ma covenant atĩ nĩ ũgũtũcerera, na wacera twakwamũkĩra na twagũtaũkwo mũtũrĩre witũ ndwĩtũra ũguo tariĩ, ndwĩtũra ũrĩa ũhana, nĩ ũkũgarũrũka, na mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, nĩ ũgũkorwo werũhĩtie irĩkanĩro mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ũgũkorwo tũhete ũũgĩ wa kiugo gĩaku, no menyo na ũtaũku wa maũndũ maku ũrĩa matariĩ, no korwo tũrathimĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ndaiga wĩra ũyũ moko-inĩ maku, niwe twehokera wĩra ũyũ, tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ. Jehova, tũrathime no tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩhothi ĩrĩa andũ aya mahothaga, maruta marĩa andũ aya marutaga, icunjĩ cia 10 iria andũ aya marutaga, arĩa marutaga na meciria mega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa marutaga na meciria mathũku magarũre, ũmahe ngoro njega na wendani, tondũ nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa marutaga makenete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ matũcirithĩtie nĩ tũmarekeire, aya matatũcirithĩtie na no mararuta indo ciao me moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya Ngai wakwa, twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũcerera. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Reverend Rachel, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria ciothe tũratungata nacio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme, no kĩrathimo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa makwĩhokete, kĩgarũre ahoi ngoma, kĩgarũre ago na aragũri, kĩgarũre arĩa matakũiguaga na arĩa matagwathĩkagĩra, nĩgetha mambĩrĩrie gũgwathĩkĩra na gũkũigua. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe mũrĩithi witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ akuonekanĩre. Rĩngĩ wĩ hau na no wende kũhonoka, cokera thutha wakwa uge Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndathoma kiugo gĩaku na ndaigua kiugo gĩaku na ndakũra na ngoretwo ngĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya ma. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo, na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndatua matua mũthenya wa ũmũthĩ wa gwĩkaga maũndũ marĩa mothe megũgũkenia na megũgũtĩithia. Nĩndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, nĩ gũthambia na kũndekera mawĩhia na mawaganu makwa. Kuma ũmũthĩ ndĩ mwana waku, ndongoria na ũnjihũrĩrie na Roho waku Mũtheru. Nĩ rĩtwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa. Jesu Kristo wĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ amahonoka, ndamaitha na thakame ya Jesu Kristo, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marĩithie, magitĩre no mamenyerere, no marũmbũiye nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaneana nginya ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Githiri, ona niĩ Rachel Wangari ndeneana guoko-inĩ gwaku.
ona ndaitwothe a online, Theophilus online members, Theophilus television members, Theophilus workers, ona Theophilus servants, othe nginya producer witu John Kush, ona camera operator Kirio, othe ndamahitha thakame ya Jesu Kristo, ndaria kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tukoiga amen, amen, amen. Wow. Thank you. Ngai twamũrathime na mwĩke maũndũ mega, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, ithe witũ amũrũĩrĩre na muonekanire, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩanyu, nĩ ngatho nĩ tondũ wa ndagĩka cianyu. Ũmũthĩ mũthenya ũmũthĩ tweruta Matthew 18 ũhoro wa gũcererwo nĩ Jehova Ngai, ũhoro wa kuonekanĩrwo nĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Koguo mũthenya ũmũthĩ wandĩke number 19, it's all about God's visitation. 18 number ndauga 19. Nĩo ndĩrakũra, nĩ ũrona ũguo. Ni number 18 na tweruta about God's visitation, ni tũgũcererwo nĩ Ngai. Ikara na mũndũ wetereire mũgeni rĩ, aikarage harĩrĩire nĩguo ti gũikara nde, ndũngĩikara ũguo fogo na ndũĩ nĩ rĩ agoka, ndũngĩikara ũguo fogo thari, aca ũikaraga fogo tharorias, ũgathambia nyũmba, ũgethamba, ũkeharĩrĩria, ti tha iria mũgeni aroka nĩguo ũratenyera akũhũra akeziara ngui ũragi ũrĩa Wanjikũ wa Ng'ethe atĩ nĩ ũtigĩtie kĩndũ, nĩ mũndũ agathiĩ gwetha neighbor yake kaũria kana atigĩtie cumbĩ na cukari, na mũto mũgeni nĩ ũkire, ndigĩcereirwo, nĩ tũikare twĩharĩrĩirie na njĩra ĩngĩ twĩtheretie thĩinĩ na nja, na Ngai witũ amũrũĩrĩre na mwĩke wega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgacemania rũcinĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, kuma thaa 2 cia rũcinĩ ngacokeria thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mũndũ wa Ngai nĩ ũkahota rũcinĩ niĩ rĩ igũrũ rĩrĩ rĩihete wĩra rĩ rĩngĩnjĩhokera toro wa ndagĩka 30 na ũigana nĩ ngacokia ngatho, rĩngĩnjĩhokera toro wa nginya rũciũ thaa 6 rĩ nĩ ndĩnjĩraga andũ nĩ kiugo kĩa Ngai, Ngai aheaga toro andũ arĩa endete, tondũ harĩa tũrĩ rĩ ũrĩa Ngai ekũhũthĩrie kuga ũtungata ũyũ nĩ ũracenjia, niĩ nĩ njetereire ũtungata ũyũ nĩ ũracenjia, ti ũrĩa andũ mareciria. Rekei wĩra ũbangwo nĩ mwene, rekei wĩra ũbangwo nĩ Ngai, tondũ twabanga nĩ tũkũra, no Ngai aũbanga ndĩna ma tũtikũra, gwĩka maũndũ manene nĩguo nĩ tondũ wa wega wake. Nĩ ngatho kũrĩ producer witũ John Kush, Mungu akubariki, camera operator Kirio, Ngai amũrathime na okorwo ndĩrona ta thire gũkomania nĩ athire kũrĩa araruta wĩra wothe. Ngai amũrathime, nĩ ngatho mũno makĩria, Ngai witũ amuonekanĩre, amũrĩithie na amũmenyerere. Bye bye. Ngai witũ amũrathime, amen, na mwĩke wega, na nĩ ndĩmũririkanagia twĩ mũico-inĩ wa mweri na nĩ tũrĩhaga bills, na mũtige ũgũta wa kũruta. Ngai nĩ amũhete indo, rutai indo cia wĩra wa nyũmba ya Ngai, nĩ wega kũmaririkania, na mũtigacerithĩrie tondũ nĩ ndĩna ũira mũticerithĩirio mũcara, mũrute on time. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. O mũndũ nĩ anyitĩrĩre harĩa ekũhota, ũyũ anyitĩrĩre mwena ũyũ, anyitĩrĩre mwena, na ithuĩ harĩa Ngai agũtwĩhokera harĩa tũkũnyitĩrĩra, tũtigĩrĩre wĩra ũndũ unabacana, tũtigĩrĩre wĩra ũyũ nĩ warũgama wega, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ndĩona Maureen, ndingĩhota gũkinyia maitho makwa kũu, ndĩona Maureen nĩ akwĩra kaũndũ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka wega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene. Maureen Nyams, itaga Nyams. Ngai egwĩka maũndũ manene tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Ngai amũtongorie, Ngai amũgitĩre na Ngai amũmenyerere, nĩ tondũ nĩ mwega. Thaa ingĩ ikaraga mũndũ agĩkamĩona kũrĩa kũrĩ live, nĩ ikaraga mũno kuci, thaa ingĩ twethaga Ngai nĩ egũtũteithia. Ndona na nĩ channel yaku. May God bless you, Bishop. Amen. Thank you.
Amen. Ngai twa mũrathime. Amen. Bye bye. Nduke maugire oro. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Tuonana rũciũ. Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande, tuiguire tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tuiguire tha mũthamaki wa thamaki, tuiguire tha Jesu Kristo, tuiguire tha mũthamaki wa thamaki, tuiguire tha Jehova Ngai, tuiguire tha mũthamaki mwene hinya wothe, twabatara tha ciaku Ngai, tũririkane gũtũũra muoyo. Ngai ũtarĩ mũthutũkanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wetha, ũmaringĩre nĩ tondũ wetha. Ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia. Ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo. Kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia airĩtu, ndamarathimĩra athuri, ndamarathimĩra atumia. Hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũhoya Ngai mũtũũmbi, tũkĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgooci, twĩhagũkwĩra nĩ wega, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega Ngai mwene hinya wothe. Tũtiarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai witũ ũkĩrutha gwĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũyũ ũrĩa wekire. Ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa, tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba, ciamagarũrĩra nĩ ciagaga, ũgĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũyũ ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire, ũgĩtũhe ciamagarũrĩra, ũrogocio gatũrũme karĩ riri. Oroho nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ciĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa no mo ngamwĩkĩra. Kũrekanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku. Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca. Wĩ Ngai, tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ. Tũiguĩre tha. kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuga nĩ wega
despite ya maruo na mathina tukakuga ni wega tumura kanua gaku wire Ngai ni ngugucokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa ni wega uria unjikiire ni utugi uria undugite ni kirathimo harurukiirie. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11 na rikambiriria thaa 2 cia rucini. Ngai arokurathima ugiuka.